etagwo Chege Wawiri aruru etagwo ni guthiethiete ni guthiethiete arakinya ndeka 34 icio nĩ ciuhĩtũkĩte thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good evening na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Shoa Shoa ya mũthenya mwega wa Monday. Ĩno nĩ Monday ya tarĩki 6 Monday ya tarĩki 6 mweri wa 10 mwaka wa 2025. Nĩyo Monday ya mbere pio ya mweri ũyũ tũrĩ. Tũracokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ we nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro. Tũracokia ngatho nyingĩ ona makĩria kwĩ muone hinya nĩ gũtũnengera mweke wa kũgomana. Ũndũ ũcio nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũrakenerera amana at 2299 Inooro KE Juguna Irimo Official na mũndũ gwĩtwo Karwimbo nĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra. Ndũmĩrĩri ciaku tũcione tũcikia ritho tũigue mwago gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ tũrĩa tũkĩrĩ kuo. In the meantime, you're welcome. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwimbo mũkũrinũ ndĩ wa mũtimia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Halo wanyua kine kama kawaida nĩ tuoka nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩcũa mũno na niĩ mũraigua haha njĩtagwo MBS CBC HSC OGW na nyũmba icio ciothe muonaga kũrĩa Gĩthũrai nĩ niĩ njakĩte ndĩ mũndũ wa moko. Njĩtagwo Hannington Mũgweru. Ayo arĩa ndiathire kũndũ tiĩrĩgaine kwĩrĩ twarĩtie nayo. Ndĩrakena mũno ndĩraigua ndacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ tũtioyaine aspasi ona tũtirĩ twagomana maitho no ningĩ tũrakĩaranĩirie na arakĩnjĩra arĩ harĩa handũ hegwĩtwo at that time ngũciarĩrwo Sambu ndagĩkĩo twaragia Ngai tũkwendwo tũmwethe tũrĩũka nake haha rĩmwe Eminem. Kama kawaida ũgakĩona atĩ mwana ũcio nĩ aramenya atĩ ĩno thonda nĩ ya nyina nayo njohi ĩno nĩyo ithe anyuaga. Ũkona nĩ arakĩhota gũcenjanĩria ithe thonda akamũnengera akamwĩra ĩno nĩ ya baba ĩno nĩ ya mamu. Mena no kwa hatia uti problem kuma kwĩrĩgana nĩ kũhoro ona to kũhora mwatũkĩria kĩ kũrĩa gwĩ thayũ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Limuru nĩ kwega. Mũthenya wa ira tũrathiĩ handũ hetagwo Kamũingĩ mwĩna nyina wa Irimũ. Nĩũrona mũndũ ũcio kũheanagĩra ũhoro na nĩwe ũramũhe motige kwanja ndaririkana mũndũ ũcio aheanaga ũhoro enagwo Gĩthingithia na Ndamĩano. Atĩrĩrĩ Wariomo aca atigwĩtĩkagia ũyũ ũngĩetĩkagia hinyĩrĩrĩkĩte. Atĩrĩrĩ Wariomo mũndũ agwĩka ũguo agathiĩ agacemania na mũrũti ũkamũrĩa ti ũkamũrĩa nawe arakĩrĩo na nĩwe ũraigua nĩ arakire nyũmba. Ũrĩkerĩtwo atĩ nĩ Gĩthingithia. Rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ mwĩrire na gũgakĩmũrĩkĩria ĩtaga nyũkwa. Wauga atĩa wacio moko kũnuma. Rĩu njĩra haya ira tũrathiĩ handũ hetagwo twathiĩ Kamũingĩ mwĩna nyina wa Irimũ. Ndeto icio nĩcio ciauma. Rĩu rĩ Kamũingĩ nĩ gĩkundi kĩa Rũkũ. Kwanyu nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa Rũkũ by the way? Aca gũtirĩ gĩkundi kĩa Rũkũ. Okay gĩkaga atĩa? No ko wĩra nĩ ũmwe no marĩtwa nĩ ngũrani. Gitũ gĩtagwo Kamũingĩ gĩa gwitũ kĩa rĩrĩ mũndũ akua rĩ andũ makaruta mbeca icio cikahũthĩka mathiko-inĩ make.
nĩ kũrĩ gwitũ na ndĩ wakĩo gĩtagwo Kabangoi. Kabangoi. Kabangoi nĩ atia. Kĩarutire kũrĩtwa rĩu. Kabangoi. Kabangoi nĩ ngoi ya gũgũtwara matu-inĩ. Kĩna andũ aigana. Aingĩ we. Ta 50. Kendare kũringana na mbia iria maneaga mũndũ. Mũndũ arutagĩrwo mbia cigana? Igana. O igana. Na mũndũ nĩ akinyagĩrwo nĩ ngiri ta 40 ũguo. Igana o family kana igana o mũndũ? Memba. O mũmemba. O mũmemba. Na nĩ gĩkinyagĩra andũ ngiri ta 40. Nĩ tũkinya mũndũ nĩ akinyagĩrwo nĩ ngiri 40. Nĩ tũgĩtagwo Kabangoi. No rĩu andũ aingĩ matimenyaga rĩtwa Kabangoi rĩaumire kũ. Nĩ Kabage. Kabage nĩ gatũra. Kabage. Ngorano. Gwitũ. Wetagwo Kabango. Indiũĩ nĩ hau rũgongo. O nĩ kuo rĩtwa riumĩte. Kabangoi. Rĩu rĩ ithuĩ na ithuĩ gitũ rĩ no ta kĩu however nĩ kĩnenanene kĩa rũkũ na mũku wa rũkũ hĩndĩ ciothe. Gitũ gĩkuagwo rũkũ tondũ wa maombolezi. Tondũ gũkũgĩa maombolezi ũtukũ rĩ na maruga ũguo ma hĩndĩ ya mathiko na atia na ageni mararugarugĩrwo ũguo andũ magagĩkua kĩ. Na nĩ mũkoragwo mũ specified nĩ rũkũ rũrĩkũ ka mũno nginya na mabebe. Nĩ rũkũ rwa ũrĩa andũ motaga mabebe. Mũndũ akamũrera kamũrigo gatũ mabebe. Kana mbusanga. Nĩ ngũ igĩrĩ rũkũ rũmwe ũguo kũringana ũrĩa rũigana. Okorwo nĩ tũcekeri ta tũtatũ, okorwo nĩ gatungu twĩrĩ. Ũguo nĩ ũigĩrĩrĩki waku we wĩ mũmemba. We wĩ mũmemba ũmenye atĩrĩrĩ mũrigo ũyũ ũrakua rĩ kana nĩ ũringaine na ũigĩrĩrĩki waku we ta mũndũ. Rĩu rĩ nĩ tũragĩthiĩte ira na gitũ rĩu nĩ kĩnenanene tondũ nĩ gĩgĩkĩraga ngiri ta igana rĩa 20. No tũrũkĩrutaga o igana. Ndigĩ kuga ũguo ngwendaga kuga atĩa? Ũkũhoya gĩkorwo kwanyu. Ngwendaga kuga kĩu no nyingĩre. Ndaririkana ti niĩ nganeo. Rĩu rĩ tũragĩthiĩ ira twĩna AGM tũgĩa na mĩcemanio ya o mwaka na iria ya mabata ya ibata rĩrĩa rĩoimĩra. Nĩ twakĩgĩa mũcemanio ira twagĩtinda kũu tũrona na mũthuri wĩtagwo Kĩbũnyi. Kĩbũnyi nĩ oyaine na Mũgĩkũnjũ na nĩ wa harĩa Ndĩiya. Kĩbũnyi nĩ arokĩte handũ harĩkũ hau nĩ twakĩmũnyitĩte ũgeni agĩũkia ageithia andũ a kũndũ kũu arakiuga ona 2027 nĩ ngakĩmwĩra ũrĩa ngenda anakiumũkania aracoka areka atĩa arakiumaga rĩu akĩnjĩra njĩke atĩa ũrĩa kĩhanya arakĩkwĩra ũngeithie andũ manarũgeithie. Nĩ ndarwamũkĩra Kĩbũnyi. Mũthuri wĩtagwo Kĩbũnyi arangenia mũno. Na tũrona na mũthuri ũngĩ tũtonanaga tondũ kwao rĩ nĩ hakuhĩ o harĩa ũrorete kumĩra Kwambĩra kwao nĩ hau area ya Mĩgisi. No ti Mĩgisi mekarĩtwa kangĩ metagwo andũ acio hau ũrorete kumĩra Kwambĩra mekarĩtwa ndiramarririkana no nĩ marĩ andũ metagwo Mbũgua kũu. Rĩu rĩ ucio turagitungana ucio ru hakiri ciakwa iramũririkana riu ahe karugano gake ka uria twaturaga nake twiki tukiri nyanake mwana riu nina nini ni mundu mugukimenyana kumoga tene kumenyana etagwo gicuhi ri ari maganyeni nyeni iria nyeni spinach kills nyeni thukuma thukuma citao matharu one ho matharu ri ni mwarimaga na okaga riu gutua na hau haitu akaruta kuo agathie agatwara Kwambĩra ri cigakuo cikareho Adam's Kid thoko iria ire hari Adamu riu ri riu ni arakihe rugano rwa uria gwaikarite na ndirakihiwa kururirikana riu ni ndingiramumenyire tondu ni tuwe mwene kuu no tutiakimumenyete no rikiru riu twekaga atiriri tondu ni ari manyeni ri ithuĩ rĩ tũgĩthiĩ thukuru rĩ kana twaumĩra mĩbira rĩ nĩ mĩbira tũkumĩra gwĩtũmairia tukagera kuu tukauna nyeni nĩ twarithagia thungura inyuĩ nĩ mwarithagia thungura na nĩ wĩra ũtarĩ mwega gwakeri ona thungura no ĩtũme ũrĩme kwene haya thungura
thungura wĩke hĩ nĩ gũkũrutithia kawĩra tiga ta ici irarĩithio nĩ anjomo thungura irĩ na kũrĩa irĩ cia kũheo irio ciaheo mũtu thungura yake hĩ no ũrĩme kwene mũgũnda wĩkorage ũkĩrĩma kũu o hwainĩ nĩ ũgeraga kũu ũkĩrĩmaga ũkĩrutaga ria na mwene mũgũnda ũcio ndakũũrie niĩ ndarigagwo togaga kũũrio kahũa-inĩ nĩkĩ kumbe nĩgetha tũtahe ti kanyamũ kega nĩ gatua ihĩ ngombo gegũkuoha biũ rĩu ithuĩ-rĩ tũkiuma mĩbira-inĩ rĩ nĩ twathiaga tũkagera kũu tukauna nyeni handũ ha gũbura ũũ ndũhe kaũndũ ũnyitaga kĩnyeni ũguo ũkanyita nyeni nyingĩ ũkagucia na thĩ cikamba char ũguo ithuĩ tũtiekaga ũguo twanyitaga kamũkori harĩa nyeni ciathirĩra tukaunĩra hau nĩ mwaterorize itũũra rĩu mũthuri ũcio rĩ mũthenya ũmwe tũkiuma mũbira-rĩ tũkĩona ũrĩa ekuo rĩu ithuĩ tiwe mwene nũũ no nĩ tuĩ nĩ gũkĩrĩ mwene anyway tondũ twakoraga gwĩ kũrĩme na nyeni ciendue ũguo tũkiuga ũrĩa we tũhĩtũkei tũgĩũka tũhĩtũkĩte tũkĩinũka mũthenya ũcio mũthenya ũngĩ tũgĩthiĩ thukuru-rĩ mũndũ ũyũ ũrĩa ũratũimithirie thungura citũ gĩa kũrĩa nĩ thungura mũgarũ na nyamũ nyingĩ citianagia aca thungura ndĩanagia ndĩrĩ kwania atĩ nĩ hũtire na ndũngĩtĩrwo nĩ mũciari thungura no akwagire na kamĩgĩga tondũ citikĩrĩ kwania rĩu-rĩ mũthuri ũragiririe tũtue nyeni ũyũ wahana ekĩrĩte scarecrow akamĩkĩra gakonia ka makongo akamĩkĩra tarĩ gaburana rĩu gwĩtũma iria-rĩ kĩndũ kĩrũngĩtwo hau nona atakĩna movement ĩtakĩra move hanini ũguo tũkĩmenya hĩ ũrĩa rĩu tũgĩũka rĩu hwainĩ ũyũ tũkiuga atĩ ũrĩa tũrĩkĩtie kũmenya nĩ scarecrow koguo ũmũthĩ tũkiuma mbĩtĩka citũ-rĩ no tũrĩũka kũgetha kũndũ kũrĩkũ mani mũthenya ũcio tukiumira mĩbira rĩ akĩmunya scarecrow agĩkomia akĩrũgama harĩ nĩguo akũnyitwo kumbacu na gĩthũngũ nĩyo red handed rĩu nĩ twaunaga nyeni nginya harĩa arũgamĩte tũramenya mũrigo nĩkĩ scarecrow mani kama nĩwe wanyitirwo wika ahũrirwo kĩrau na nyeni nĩ gĩkũhũrwo mbara njega ahũrirwo augaga mbu nona mbu ũkaigua mũndũ ũcio nĩ araugaga bu biũ akĩhũrwo agĩcoka akĩrekererio agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ngũka kwanyu ũndware kwa ihĩ icio ingĩ ciothe rĩu kaba mbara ĩyo ũcoke ũhũrwo rĩngĩ ũkĩra ũtwarwo mũciĩ mani na ũira ũkĩre kume na mũciĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo gĩcũhĩ yakĩnjĩria gwĩke atĩa ndageithĩka mũno bwana gĩcũhĩ kũrĩa kĩhanya anĩ wekire wega nĩ kũhũra ihĩ ici kwanyu kũhana atĩa njũgũtirĩ na ũru maũndũ mothe nĩ mega ona hũ rĩu-rĩ ndĩratindire o kũu mũciĩ nĩ wathiĩte gĩcagi kĩhĩ kĩa my sister nĩ kĩrokĩte nĩ kĩratũbataire na my brothers acio angĩ no rĩu amaina makĩrĩ kũraihu matinahota gũkinya for sure rĩu nĩ kĩragĩtũkorire hau na wabita tũrakĩũria kĩratwĩra nĩ gĩgũgĩũka tũragĩthi kwa wabita tũrarangia tuona nĩ kĩrathiĩ ũũ gĩtirahota kumanũka wega kĩraumũkania rĩu-rĩ anga gũtũmĩtwo nĩ mamu arenda atĩa rĩu-rĩ akũnjĩte njũke ndĩmuone ithe ndwagĩtuona ona nĩ ngũgĩkua na nduthi ndĩgĩtware o kwa wabita witũ rĩu agĩkwĩra atĩa anjĩire njũke ndĩmuone na nĩ wagĩtuona maũndũ matiakĩagĩra tũgakĩnyua gacai haha tũkarugĩrwo gacai nĩ nyina mathenge kĩrĩ na ũndũ kĩrenda kuga tiraumũkana kana maitũ guo kĩrĩ iti kĩrĩ anga naĩni igucia nĩ naĩni rĩu gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ werwo atĩa anjĩra njũkei
ndimuone ithe ndugituonire ithe ndugire nitugukuo riu ri nitu ithu riu ni uguo wagithie na kuria ukigeithie ugeithie maituguo ukigeithie maituguo mami akunjite njuke ndimuone giki kina uhoro tauga atiriri kihi wirirwo woka uge ate ndumirwo ni mamu na babai manjira njuke njuge ni ndirathie ndugithie ithe toguo turagikwira ona ithuĩ ndugithie akunjite njuke hoe rutha rwa guthie kimwana ithe tutire mamaguo rutha rwa guthie thi ndurite no kanyua rutha rwa guthie ni tukuheire urathio tha ici tiguthie uguo turagiana riu ndirona wabita akiumira arakira atiri urenda guthie atia kana ku na kuria ndenda guthie kuria andu mathiaga gutuika anake kugwita gukuharario uga atiriri mama ndirenda guthie kurua ndoka kumuhoya irua riu ri nikirakiheirwo anyway to cut the story short na mundu uri ona uragugire uhoro ucio ni wabita ndirenda akiheo irua riu niki ndirenda akiheo niki tondu gitirokire na kanyamu nguo-ini na ithe ucio ri ndatucinaga gitire kuire uihwa kanyamu gitinoka na cia uihwa ndu mundu ndungikimuhe irua uguo ta mwaki wa thigara kihia sister yaku ri ndungikihe irua tari mwaki wa thigara irua niriri muhoere nikiri uria kirabataraga giuke no riu mama we wabita tondu we mukuru ri ndirakiona reke ndige kumubia hau we ngimuvinga aheane nyamu tondu nie ndirenda kwamba gwitia tuindo ngire mwaheanaga tuindo ni wagirire kuhe mama guo kanyamu no heiheiria murathakaga nacio no iguru rirakuhekirira kiu ni tatutari aru taturagithii gukihoya irua yagutariria turaroka kuhoya irua rucio muone aheaga ihe kindu ukamba ugacihe kanyamu ga gukana uhi icio nicio wagirire kwamba kurikana tauga biu ni gukana uhi utuike riu nigetha uciire ni ugucieherera na mundu ni aciaga kanyamu endete ta gakobia kajaketi karatu kana thungura icio getira ihi to nake mundu murure riu no arithirie thungura ici ingi cia komacio ni uru muno kuinuka na mathima njegeke ugitua kwene ati wainukiria thungura ciaku mathima ni matu mauti metagwo thima muthunga aja uri yutitagwo thima ika ni uri abana ringi riumaga riri ga stock karaihu o haha iguru fiu ga kaumia kahua komu ka orange na nikahuthikaga ta itharaita ni ihi kuhura tuiritu rira tutarorete wana watua kaure karabia mundu ta ni komu kiria ka flower kau ni komu no ngikaruta theini yuri kaumaga tuma kiria ta twa thungura tumanyamu ta twa thungura tumaguya tumaguya ta twa thungura getagwo thima kau ni kariku kale kanyuagwo ni kanyoni kau gatinyuagwo kamukori ugakora gatundu haha ni kena tugi tumeiguo guo ningi kamukori ka tiga kau gagakari tiga kau gaguthondeka gakari kaihi ni wathondeka gakari na kauja ai na kau atia ukarenga riri haha iguru iyo etagwo mucingiri ukarenga gondo ndagikwata thondekete gakari kwao niguo kuri micingiri iyo ini ukarenga haha iguru kamwe giki kia iguru gikehera na gaka gathi gakehera riu ugatigia turi twiri gaka gatuika kaguru na kakizo ugacoka uketha kamuti kena kahuanga ugatindika go gakari ani kuna andu matwarithagia nginya kiria nginya mugukumi akanya ukau riu tie yo riu ni hari thima
hari ihuti rĩtagwo thima kana rauga karĩa kauma kamucege karĩa kenyitagĩrĩra nguo-inĩ kau gekaga atĩrĩrĩ wona koma rĩ ũngĩkahua nĩ kũmbũka kombũkaga kahuti kau gakombũka kauma kanyamu ka orange very sharp ũkonagĩra kũnene mũno kahua kau getagwo thima ũkamenya kau nĩ ndĩkũrehera no mũno gakĩendaga tũhĩ tũnyinyi but for purpose of this nĩ ngũkũrehera thima rĩu rĩ nĩ wakĩigua mũndũ akamba agakana ũhĩ ũgakĩheana tũindo kanyamũ rĩu ndũgũkĩhe cia 7 icio karĩkania nacio kuma hau mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ mamaguo ugathiĩ kũhoya mama irua rĩu kĩmera gĩkĩ nĩ mekũhoywo mũno by the way acia mena mbia atĩa ngai cia ũihwa ũkĩrĩ mama ũrararia kwanja ko sister yaku nĩ mũtanahĩre na ihĩrĩ na nĩ aingĩ ndũigũka hamwe ihĩta 5 ciũke kũhoya irua o kĩhĩ kĩngĩ kũringa mĩtĩ 10 kaĩ hau ĩna mbia cigana kĩhĩ nyine gũkuonera 10 rĩ kwanja ithe arokorwo ndaracĩtie kũmũkũha ithe ndaracĩtie kana sister kana kĩhĩ gĩaciarirwo kũu mũciĩ gĩtihatĩte mĩruru hĩndĩ ya kũnyita mwarĩ wa maitũ na mũthuri ũcio endaga gwĩtio tarĩ kũracia kũracia mwatĩ na harika kĩbaba kĩao hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ũkenerere ũthii wa ndege ũrĩa ũkwagĩrĩire kũringana na mĩbango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Advanta Seeds Africa tukureheire mbegũ igĩrĩ cia mbembe cia ADV 2308W ĩno ĩthondeketwo gũkũra kũndũ kũmũ, nayo ADV 2309W ĩkũraga kũndũ kwĩna mbura nyingĩ, tũkaihũra thani ya ngima metha-inĩ. Mbegũ cia mbembe cia Advanta nĩcio kĩhonia gĩa kũnina ng'aragu. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩwagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ rĩrĩa warũrũmia ngari yaku ũthiĩ rũgendo to ũtũũro waku tu wĩ moko-inĩ maku, no nĩ nginya wahũthĩri arĩa angĩ a barabara, na mũico nĩmo macokaga gũtũikia ũgwati-inĩ ũrĩa tũtangĩhota kwĩruta thĩinĩ waguo. Ta wĩcirie ũhoro wa ndereba ũyũ nĩ araiguĩte atĩ bureki cia ngari yake itiranyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no handũ hambe athiĩ athondekerwo bureki icio akona arĩ wega athiĩ thabarĩ, atĩ acoka nĩ egũka kũrorerwo bureki icio, na kiumagara gũthiĩ rũgendo rũu rũgakorwo nĩruo rwake rwa mũico, no korwo nĩ ambire gũthũrimĩrwo bureki ciake, hihi angĩacereirwo nĩ gũthiĩ na gũkinya kũu athiaga, no nĩ angĩakinyire na acoke gwake. Ona ũthiaga na ngari thiru taĩri ĩkahana rũrĩmĩ, nĩ wagĩrĩirwo ũmenye atĩ onawe nĩ ũtũũro waku na warĩa ũkuĩte ũraikio ũgwati-inĩ. Nĩ wega tũtige kũhũthia maũndũ mamwe rĩrĩa tũgũtwarithia ngari, nĩguo tũkorwo twĩna ũma atĩ twoimagara gũthiĩ thabarĩ nĩ tũgũcoka tũrĩ agima. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. ndeka ithathatũ itigaire mere kau ndakwĩra ĩra mũthikĩrĩria kau ndakwĩra kauga tirarĩa aca mwĩre kamũtũngi nĩ karega kũrĩa totally. Reke ndĩmere tuone comments. Aya oya ka video gaka mũndũ rĩ
mundu kone wa plastic ri tutagwa dami ahana dami iko mundu hana dami we wona okay kako mundu ni wa gutumwo tuge mundu atumagwo takakuo uria gacati gaka gatumirwo mundu angikoragwo arikiire ha tiga na walocio kwenda kwa matari hali harumitwo atiriri ramuro akalenga ruri sasa alini nakurehera ibindi cia guku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters ona nginyagia telenovela na ruthiomi rwaku riu no ukorwo kiamukira kimanjika kia mbeca kuhitukira Jipange na Viusasa kwina kimanjika gia ciringi 50 kwa kia o muthenya kwina ciringi 500 nakio kiheo kiria kinene muno ni gia ciringi milioni 2 wiyandikithio riu gwa Viusasa kuhitukira paybill number ya 724177 paybill number ya 724177 paybill number 724177 namba yaku ya thimu niyo account number ucoke wikire ciringi 50 wirorere content cia kuregwa Viusasa iria kunengera point 60 wiyandikithia maita maingi otore ungihota ucoke weterere uhotani waku makwa Jipange na Viusasa ino ni jitikirie na telefone BCLB kuhitukira license number 0000276 nikio tunakuririkania ati Jipange na Viusasa kuma ruciaro rwa marwa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe weke hoti Jehovah Rapha, Jehovah Jireh, Adonai, Ema, Mare toi, more than mother kane, Maku, we Jehovah, Mobi wa Mobe, Koko he, de toi kona, more than Maria Mega, Metanetio nawe. Mare toi, more than mother kane, Maku, we Jehovah, Mobi wa Mobe, Koko he, de toi kona, more than Maria Mega, Metanetio nawe. Jehovah Rabbai, oh honanagi, neo hono ketie dagweta mo hono kiamaniwa, oh hono kiowa kwa neo hota neire dagweta Jehovah nisibede raya ubotani wa wega waku ne uchiganite goro owe niwe mureithi wakwa ona mutogoria muturire wakwa udoraga ta kiuma kia ritho riaku orogoshwo we Jehova mobi wakwa no theri wakwa wega waku ne uchiganite etagwo Polian Wamboi arutagwo maritwa mothe mathaka na hari na pointi agũithia ndito hau eroiga atia umenyagĩrĩra ta kiuma kia ritho nĩ gũtikega kĩngĩ kĩmenyagĩrĩrwo ta ritho ritho do you know that ni ngothi ni ino pati ina ritho thĩinĩ nginya reflex ciaku
kĩndĩ ya mũndũ ambaga kwĩgita nĩ ritho kĩona hĩndĩ ciothe mũndũ akĩgita akamba kũhinga maitho wagaga gwĩka kũgũrũ nĩkĩ na hĩndĩ ciothe wambaga nginya ũndũ ũkĩhanĩka na tibi ũrahutia uga nĩkĩ ũndũ ũkĩhanĩka ona ũtarakũhutia mũndũ ahingaga maitho ndakaminjũkĩrwo nĩ ndihũ ritho nĩrĩo the most protected in the body nĩ ũndũ tondũ nĩ rĩa bata mũno nduonaga gũtirĩ kĩga kĩngĩ kĩhingaga kĩona gwati gĩgathiĩ na hau thĩinĩ no ritho ciakorwo mũndũ nĩ abucagia iniũrũ tũbatiĩ matemo tũbatiĩ matemo nĩ mathaa 11 njĩtagwo Njuguna wa Irimũ njĩtagwo Karũgĩma Mũkũrinũ good evening rĩu nĩ thaa 11 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Hello Monday. Tugĩcũa. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM matemo ma mohoro. Arutwo erĩ a natharĩ nĩ makuire thutha wa kũmomokerwo nĩ nyũmba ĩmwe thukuru-inĩ wa Emmanuel New Life mwena wa Kayole gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mũtino ũcio ũhanĩkire mathaa-inĩ ma mĩaraho kũrĩa mahiga mamomokire kuma nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩriganĩtie na thukuru ũcio na ĩrĩa ĩgũthiaga na mbere na gwakwo na makomera ciana icio na ciakua. Maabitha rũhonge rwa gĩthomo hamwe na atongoria a ciama cia arutani nĩ mekinyirie thukuru-inĩ ũcio kwambĩka ũthuthuria wĩgiĩ kĩrĩa gĩcũngĩrĩire mũtino ũcio. Andũ a itũra makiuga ciana 4 nĩcio igurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio. Naitwa Nyambura Kamau, shalede wa hii area. Ya kwanza ni kupatia wazazi wale watoto wao wameumia pole, kwa sababu tumeweza kupata hiyo ajali ya watoto kuangukiwa na mawe. Watoto 4 ndio wameumia na tumeweza kuwakibisha hapa Uweso hospitali na kana wanafaa kukibishwa kwa Mama Lucy. Kwa hivyo ndio ikabomoka mawe 6 ndio zimeangukia, watoto wakioga mikono na wengine wakitoka kwa choo. Mũtongoria wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo nĩ atigĩte wĩra ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũtabarĩra marĩhi ma ngarama kũrĩ andũ arĩa makuire ona kana makĩgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Na Odhiambo atigĩte wĩra oro rĩrĩ igoti inene rĩa Kĩrũgoya rĩongereire ihinda rĩa kũhotomia kamĩtĩ ĩyo ya gũtabarĩra marĩhi ma ngarama kũrĩ arĩa makuire na kana makĩgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo ya gũtetia thirikari. Mũcirithania wa igoti rĩu Edward Mũrĩithi nĩ woheanĩte mwerekero ũcio nginyagia tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ hĩndĩ ĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio. Na watho wa kũhotomia kamĩtĩ ĩyo warutirio rĩa mbere tarĩki 8 mweri-inĩ mũthiru wa kenda na gũtũngia kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa yombirwo nĩ President William Ruto igũtha inene. I am able to consider this at every time when the matter comes. So I have said that the interim order is extended until then. Then is the 21st of October at 10 a.m. The same order will go in number 11. So affidavit and submissions within 3 days. Then the respondents and IPs 1 to 18, 21 and 20 and 21. File submissions within 7 days. Court can confirm hearing of these two at 10 a.m. on 21st of October. Mĩkawa 20 nĩ ĩhingĩtwo taũni-inĩ ya Kilgoris, kaunti-inĩ ya Narok, kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa kũharwo gatema kaunti-inĩ ĩyo, ũrĩa nginyagia rĩu ũcũngĩrĩire ikuũ cia andũ 5. Abithaa mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo Lucy Kasu augĩte andũ angĩ 15 maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Transmara thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũcio. Oho augĩte nĩ marĩire mĩtaratara ya kũhotomia mũrimũ ũcio gũtherema makĩria, akiuga maĩ marĩa makoretwo makĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ marĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũcio nĩ megũthũrimwo.
Mpaka saa hizi tumeweza kufunga hoteli zile ambazo zinakiwa chakula. Tumeweza kukagua hoteli na sehemu ambazo watu wanapikia chakula 50 na tumeweza kufunga 20 kati ya hizo. Zile eateries, sehemu ambazo watu wanapikia chakula katika hii tauni yetu na ambazo hazija kupata kiwango cha afya kile kinahitajika, tumezifunga kwa muda ambao huu ugonjwa wa kipindupindu utabaki. Kuna sehemu ambazo zimeathirika kwa hali ya juu. Moja ni Majengo, ingine ni Migingo, Mlimani, Complex, Kibera, Oldonyo Rasha, Endonyo Ngobit, KCC, Olesendu kati ya zingine ambazo pia ziko. Tumesema pia maji yetu tutahakikisha ni safi, tutaipeleka for water analysis Nairobi ili tujue kama inaweza kuwa iko na vitu vyovyote viini ambavyo vinaweza vikahatarisha maisha yetu ili tuweze kukomesha ugonjwa kwa pamoja. Aikari itura ria Davison na Stombidi wodi-ini ya Kihingo mwena wa Njoro kaunti-ini ya Naikuru ni macakaite uhaguku wa ugiteri kuria ica-ini ikuhi ciiko cia uici wa mahiu ikoretwo ciehereirie. No tukwa gukio mothe mundu umwe ni atharikirwo na migwi na oragwo ni aici a mahiu kuria muingi witekire kururungana ukihinyiriria thirikari igacirithie ugiteri mwena ucio. Robert Wamaina ari na uhoro ucio makiria. Itura-ini ria Davison wodi-ini ya Kihingo Njoro guku Naikuru nikuo unyamo uyu uhanikire. Wikinayo uyu ugicungiriria gikuo kia Anthony Njogu Mwangi thutha wake gwite kambu thutha wa ekinaya aya gutharikira gicego kia mahiu kwao mucii. Aniko cia yakwa maikaraga na ciucu na guka wicu utuko wa kindu thaa mugwanja mici ukire marengayo waya megwethaga ng'ombe mathi kuria mathigurire makora ni thungura ihingirirwo hau macoka uguo hari aniko ara nyumba yakwa ikoragio amaigua makigera na hau thutha eta mukuruga mukuru aici a ng'ombe nake muciari ererabu magedi kuigua ndisa yake araga kuigua mama mora hu mwanya niho maikirie mucara ma muthesa maigana na marako matio murango wake mucara matindikireirie ahorera hau ni gicajama gicungiriirie ikaria matura ma Davison Stombili udomwe na Kihingo kururungana na kuhinga barabara ya kuma Njoro guthie mwena wa Maonaro kumakienda guthikiririo ni maabitha thirikari wa tatongoria ao tutindiketwo biu uguo ngina migunda itu kuria tutirimaga twatindikirwo atia no umire haha uthio karime kuria ucoke winuke wacoka arithia gaburi gaku uragirwo nyumba no koragwo maroragire ndefu riu mokire Stombili next time marathie Kihingo kundu kwa marorete mamuone mukuru na mukenya kwasa ni disparity na koragwo na cuma magururi mamuririe ki turenda kumenya twi ha na tutirikinya turona MP witu ni turenda kumuona riu ni turenda tuone guoko gwa thirikari twiragwo ni kuraihu no ithue turagari tukona ni gukuhi na tutangireherwo mwire wa mukenya haha gutire thayo na bara ndirahingurwo. Njuragano ino ihanikite mieri iri tu kuma ekinaya ya matharikira mucii wa mutumia ungi itura-ini mariga-ini ria Ndefu. Igeria-ini ria kuiya mahiu aikaria ya makiuga uyu ni mutugo wiyenjeire indi igeria riao ria gwitia ceceni ya borithi hakuhi na matura mao ritigana guthikiririo. Ovureti ni turonete ha tipis gugithima undu mangi turoria atiriri karia gwa Kamau kuiyagwo twirane ma mubunge witu ni akomete kuirwo thaa mugwanja cia utuku nginya thaa ici tutire turona response nginya ya mundu wa ofisi yake. Undu ungi guku Kihingo uthie na security oneki tugera igwetana ona ungihura thimu mwiraga mwikira andu maguta security gutire tutire security thigari cia mbere tindaga kirabu tutikomaga no turenda tumenye atiriri MP wa guku ri eko governor wa guku ri eko MCA ni tuona na MCA akinyangirio hau MP Gathambi hari erwo acoke Komeru twire mubunge witu Gathambi turia nogu ni utongoria wa Gathambi tondu gutire hindi gukaywo akarespond no kurira tuonaga akirira haha niwe wari wa mbere guikia kura ya kuimpeach Gachagua. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Stombili wodi-ini ya Kihingo gicigo-ini mbunge kia Njoro thiini wa kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Round 2. Wabateire maini. Oikuruke mekuruine.
ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro oi nĩ twaranwo wa thiomo nĩ ndĩramenya nĩkĩ nĩ ũndũ ũrendirie ng'ombe ona kahiga gaka gatũikaragira rĩ kara kĩanjĩtie kũmera gutu karajĩtie kũmera wendia wena mbeca rĩ ndwendaga kũnyona no ndũiguo mũndũ ena mbia rĩ na mũndũ ũtarĩ rĩ nĩ magianaga no ndũĩ ũguo tuonanaga mũno rĩ he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ ũngĩona andũ erĩ maronana mũno ũmwe nĩ aindo ũmwe wao nĩ arahũthĩra ũrĩa ũngĩ ũru rĩu ngwendaga ũnjĩre atĩrĩrĩ niĩ nawe rĩ kũringana na maitho maku ma kĩmwĩrĩ rĩ nĩwe aindo nĩ aindo nĩwe aindo nĩkĩo ngorokagĩra nyanĩrĩira nginya ciana nĩ ciamenyire ngĩtie ĩno gwĩtagwo kwa Wadaro ona to mũthĩ ũrakĩona ũrĩa tari ciaku ihana ĩmwe nĩ ndune arĩa angĩ nĩ ya buru na ndikororete nĩ gwĩkĩra na ihenya nĩ gwĩkĩra wekĩra na ihenya ndikororete no nĩ wega na kayona rĩrĩtie na thũka ndĩnjĩraga gũthiĩ kanitha na thogithi itahanaine rĩu mau ti mahĩtia maku nĩ ma ũrĩa ũkũrutagĩra thogithi ũrĩa ũciohanagia rĩ akohania igĩrĩ itahanaine koguo ndige kwĩmbũrĩmaga ti hĩndĩ ciothe mahĩtia maku makoragwo nĩwe gĩtũmi ngwĩraga ngũĩ ũhoro ũgaikara wega ngũria atĩrĩrĩ ngari rĩ injini na breki nĩkĩ kĩa bata mũno nĩ breki eni tona gĩkona injini njega ĩtarĩ breki ndĩrĩ kũndũ ĩngĩ no injini njega nĩ hakiri njega na hakiri thomu no ũngĩaga breki cia mũtũrĩre ũgwĩka maũndũ ũgacoka gũconoka nĩguo andũ aingĩ rĩu thikũ ici matirĩ na breki it doesn't matter how educated they are matirĩ na breki tondũ breki rĩ ti cia kanua ti cia mĩkĩre ya maũndũ ti cia mĩnyuĩre ciana iranyua na university kũrĩa tũrakiuga nĩ kuo hakiri irathondekerwo na nĩo maretwo atĩ nĩo magatũtongoria no mũnyuĩre ũrĩa maranyua Wadaro wĩre ciana cigie na breki ona Paul nderwo atĩrĩ nĩ mũndũ nĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngari ĩteng'ere nĩ breki haya ũngĩkona ngari ĩteng'erete rĩ ti ihenya rĩa ndereba ti ngari kwagĩra nĩ breki mũndũ angĩmenya ngari ĩyo yake ndĩrĩ na breki rĩ ndangĩteng'era ũguo ngari teng'eraga nĩ ũndũ wa breki ũkorwo hi njega nĩ ũramĩhoka atĩ rĩo rĩbatara kũrũgama rĩ nĩ rĩrũgama athuri na atumia rekei tũgĩe na breki maũndũ-inĩ ona ciugo-inĩ breki nĩ cia bata ona tũrathire handũ hangĩ mũthuri aroria andũ mararũgama ha tũramwĩra nĩ na harĩa na ndĩramwĩra wahũra kona ĩyo ya mbere rĩ ũhũre ĩyo ĩngĩ ya kerĩ rĩ nĩ ũgũkora nĩ ha tondũ wa breki rĩ ndanakinya matingĩkinya ndana breki rĩ breki cingĩthira rĩ nĩ ithũkagia maũndũ thengio Wadaro reke tũrokanĩre andũ nĩ magiĩ breki Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro oi nĩ twaranwo wa thiomo nĩ ndĩramenya nĩkĩ nĩ ũndũ ũrendirie ng'ombe ona kahiga gaka gatũikaragira.
Showa. Round 2. Aikaria gatamayo, uguthie mutamayo, ginya gitamayo, gatondo, o ginya metondo-ini. Othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ showa. Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo kumuciĩ Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ũrĩa wikaraga kũrĩa Boston. Ona ngongo na ngongo. Tago Joki aliye. Ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa showa. Nimagarĩte njuguna na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩkatumamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM, shesheni yakwe. Halo, nimekuja na tangazo. Egadosha mwanya muno Jeff Mugaha wa Idera. Ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial.
Bana arutagwo I love you mpenzi wangu. Ni gospel? Well, na TFU. Okay. Itondu toginya rwimbo rugiko ruri gospel kana secular. It is true. Some songs just fall somewhere. Ruri taruru muhakaine ni tondu fiyo ri ruga atiriri we urera mwendwa we tunyitithanitio na mwathani anyita we ukire wakwa na ndikire wau ndi waku na ndikire waku riu ruri rwa sound ode methio nyimbo cia de methio citie rungi ci classify wega ndungihota kuru classify ka ni gospel ka ni secular. It is true. Ti rwa dashi na ti rwa ngai ukarigwo ruguthie rurio hau hakuhi muhaka ona ni kurio mundu ungi ina rwimbo tangimenya kana ni rwa ngai kana ni rwa mataro ta kamande wa kioi utagithura riri riu ni rwa dashi kana ni rwa ngai igithurari ati ndume mori yaku aigwa ni renda ndume riu ni gospel kana ni secular tondu ainire ndume ciake na ndume ni ya ngai na ni irateithiriria ngai guthondeka tucau ritagwo riri I love you mpenzi wangu. Ni kwaya ya Mtakatifu Teresia Matogoro. Hiyo ni huko ni Tanzania. Ni Tanzania. Muungano wa Jamhuri ya Tanzania. Hapo ni kweli. Waliachwa na president ambaye tulikuwa tunapenda sana. Ndio. Kwa anaitwa Bwana John Pombe. Ndio, Magufuli. Ndio. Oimete riri. Oimete bara. Ibara ari waguko wa rugongo ruru tari riri rutari mae maihuru itakure Zanzibar Zanzibar ni kwa mae gicigirira igiko ni mabatha yao ni mabatha na kouri ona raia atanganyika ri ekadegia ya ko Zanzibar itagwo Ahmed twahuraga nayo mubira kule UN ni ajiraga atiriri andu na ningi twaikaraga nayo hostel yajiraga atiriri andu akou mwena wa Zanzibar ni more of Arabs gukira andu airu muno airu aspasi airu no wiru wao ti mucamu ni mari asili ya Kiarabu mugaru na andu a bara riu andu a bara ri ta andu ta Diamond ri acio ri ni mamenyekaga ni undu wa shape ya tuongo twao heka undu tuongo twao ati tuikaraga ni mari tuongo tu twari tuhana king'ori one
Ajiraga atiriri. Ego makoragwo. Ajiraga atiriri. Kada andu a Zanzibar mari tumitwe o tunini. Turi shape cia kiarabu na njuire cia miromiro. Majority. Surprising but majority. Ginya tuire tuturia tuingi twana ukuru gongo ri ni turi o mutu ucio. Twagitanganyika. Twagitanganyika. Ni turi mutu ucio. Alafu research. Niwe Tanzania. Thukuru ciothe primary na secondary ri ni ndire ndauma nyonete ati andu maramite njuire. Abana. Ni kwenjwo menjagwo. Gwĩcia nĩ ũndũ wa mũtu ũcio. Tanzania aingĩ nĩ hinya mũno wone atĩ Mũtanzania ũrerete njuĩrĩ kuma na gũkũ rũgongo. Tigarĩ njuĩrĩ cia Kiarabu aya angĩ othe nĩ ngurarĩ nĩ kuga nywele ngumu na kĩrĩa gĩcumarĩ. Ni kuga ngurarĩ ni kuga nywele ngumu riu na gĩcumarĩ riu othe ri wanakuanga na hiyo nywele ngumu na matireraga njuĩrĩ airĩtu ao. Ni ũkoraga kairĩtu ni ka form 3 no gaguthĩtwo kanyoi gakahenia ũgeciria nĩ gagathondeka njuĩrĩ kona wĩra ũkaigua nĩ karonire wĩra mwega nĩ kainjinia no kenjetwo na 20 no kamutwe no uguo kamutwe no uguo. Lakini ni mahali kwema sana kweli. Ni watu wa viuno hao, ni wanenguzi wote, ni wanenguzi wa viuno kweli. Ona hata kama hautapata urembo mwingine ati kuangalia hivi huenda ukose huo urembo lakini akinegua kiuno unajua huwa banavaa dera. Nimekiraga ndera. Nimekiraga muno. Ndui party nyingĩ cia Tanganyika ri nĩ hiya hiyo. Itire heho aspasi. Na ti hiya hiyo nĩ hiyo wega. Kuhiuha wega. Tanzania nyũmba kũgitwo ri. Ĩrĩ teno rĩu ri. Ĩkĩgitagĩrwo kĩndũ thandi buro no na ti ya ngoroba. Abana. Nigetha rĩera rĩrĩ rĩ haha igũrũ rĩ haha magitagĩra nyũmba thandi buro mabati marĩ o kũu rĩu ũrona tarĩ ya ngoroba rĩu nĩkĩo magĩkĩraga ndera. Kwa hivyo ikifika mahali tulikuwa tunaenda mahali kulikuwa kunaitwa Getontira. Getontira ndio rĩu ndarĩ mwarimu rĩu nĩ ndakoretwo ndakĩambia kũhutia tũbeca. Nilikuwa naenda hapo naangalia wakinengua afu unaona ndio hiyo horo wa madera. Ndio idera. Unatazama wanenguzi. Nilikuwa naenda kuona wakinengua. Ndio. Ndui ndera ndirathiĩ kũndũ. No nĩ ũrona mwĩrĩ ũcio na kũu thĩinĩ nĩ ũrongoya. Watu wazuri sana wa Tanzania. Watu wazuri wale. Na si wengi ambao utawaita wa Kristo. Ndio. Wengine hata hawana dini. Makafiri tu. Wapo tu pale. Hawaamini Yesu Kristo wala Muhammad. Wapo tu huko. Nona ningĩ kumana na colonizer. Ndio colonizer nĩo mashapeaga dini. Nio mashapire dini rather. Of course. Kwanza in Africa. Igĩrĩ-inĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. In Africa ni colonizers. O atĩ nĩ tondũ ithuĩ nĩ twa colonizerwo nĩ mũndũ wa kuma UK okire na gĩthomo gĩake gĩa kĩ-Christian. Nao magĩcolonizerwo nĩ andũ a kuma Faranja. Ĩtie kuma Faranja. Ni a Faranja. Andũ acio magĩũka na gĩthomo kĩao kĩa Ũithĩramu. Na Faranja ĩyo rĩ nĩ acolonizire mũno kũrĩa West Africa. Majorly ona ngũcia nĩ Faranja na Portugal. Nĩcio cia tondũ na Portugal nayo nĩ ya colonizer ngire tu mũndũ. Rĩu rĩ nĩ macapĩte mũno mawĩtĩkio ma mũndũ mũirũ na mũthũngũ rĩ nĩ ekire wega mũno Njuguna nĩ gũka hĩndĩ ĩyo. Maniko nĩ hĩndĩ aroka akore Gen Z atĩ nĩ wara colonize Ngai. Nĩ ũrona ma Gen Z mũthĩ ũyũ atĩ harĩ mũthũngũ woka aingĩra harĩa Thogoto. Rĩu nĩho ambire gũka kanitha wa PCA wa Kĩmũri. Rĩu atĩ oka hau Thogoto kũrĩ ũngĩ woka na gũkũ Rabai akora ma Gen Z aramera atĩrĩrĩ ndũĩ matiaiguĩte harĩ mũndũ wĩtagwo Jesũ na ambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia mao. Agitheka mengaurire. Atena rĩu. Of course, do you know ona matuko macio ri no kwa ina resistance oteo. Ni nene pio. No rĩu resistance iri ari kuo at that time.
yekaga ũguo nĩ aconformaga na maũndũ ona andũ airũ ene matendaga o matiendaga ũkaigua atĩrĩrĩ aya airĩtu rĩ matirenda kũhikio nĩ mũndũ kũhĩtũkĩra thũgũrĩ ya ithe one ũrĩa ũngĩ athuri nĩ maiguithanagia makendanĩria mũirĩtu na mũirĩtu ndarĩ handũ ambagĩini ona athuri atene nao Njũgũna makĩhĩtagia nĩkĩ makĩendagĩria mũirĩtu mani wao nginya mũratina-inĩ athuri akũrũ mokĩte ũguo kũnyua mũratina nowe ũyũ nĩ ũrona na ng'ombe nyingĩ ona mũtioyaine ya introduce nĩ mũrata ũngĩ ndũĩ nĩ akũrũ ona rũru ũrĩa ũkuona kũu nĩ ũrona ĩyo ĩhana thirwai ĩyo nĩ ng'ombe ĩrutaga iria ikombe 6 rĩu gũtiakĩrĩ tiarĩ high yield ona thenge ĩyo thenge ĩyo ĩrũgaime na kĩhinga ĩyo nĩ ĩhotaga kũhe atimia arĩa othe mbegũ aciothe marĩ hau aciothe akake athuri acio maragia marĩ buruto rĩu atĩ cibi mbũri cironeka rĩ atĩ thenge no ĩyo na ciothe nĩ njiaru na rĩu nĩ kũ-introduce ara-introduce nĩ akoneka nĩ aritũhia mahiga ĩyo rĩ amĩrutire o kabine athuri mũrata kũgĩra kĩndũ kabine arĩ achievement ĩrĩa nĩ ya gũtaha yatahirwo kabine nĩroneka ona rĩrĩ ũrĩa gĩrima nĩ wo kabi nĩo matihagia ihiga ona mwatũrĩre ũcio wa matũrĩ ici nũkuona ĩkaĩtwo rĩu ĩno ĩkaĩtwo ta mwene kũrĩa yatahirwo ĩndĩ ũmenye nao Maathai-inĩ magĩkayaga matũ kaigua mũthuri ũyũ ũngĩ auga atĩrĩrĩ nĩ ndona ĩno ti ngĩa ĩyo ĩno ti ngĩa ndũmwe nĩ ũkũnengera rĩu rĩ ndĩraiguĩte akĩrota indo nĩ itheremire nĩ arenda kuongerera ndebe Ule dana tugalia. Aja. Okay, mwana ukono. Waja gakari. Mani nä ndä nako karakoretwo konio nä cåwe ndå matiathiaga thukuru karakoretwo konio nä cåwe å horo wa ũrigitani wa mä tä cia ya kä merera rä u nä ndä gakå hagä te ndawa ya rå hayo karatherå kia må rumba-inä uma ndawa ä yo mwana må rigitani woma kaonwo nä må kå rå makä rä arika na ithe å yå na hä ndä ä no raigua yatahirwo rä ä ragä tahä two nä må riå wa må timia å rä a wa gatano wa må thuri å yå Aja, geithĩka gaka nĩ kang'ei gaka. Baba. Gaka nĩ kang'ei cia mũthuri. Mũthee, awa wĩ mwega. Tiga kũmwĩta awa. Kanyĩte awa. Mwĩte ndari. Njĩta kipenzi. Rĩu rĩ, some of those behaviors onao nĩ ciaregagwo nginya locally. Yes. At local level. Nĩ makora kairĩtu kanini kendeirio mũthuri mũkũrũ na korĩ na gatinagia na mweke wa kũmba gain na gatirenda kairĩtu gaka gatirenda kwendaga ũcio gacoke kaigue nĩ harĩa athũngũ marokire na nĩ maroya tũirĩtu ta tũtũ magaikara na tuo tũtakũhikio nĩ athuri ona magatũgiria kũrua na kũrua koguo rĩ makona atĩrĩrĩ mũthũngũ ũyũ ũroka na gũtuĩka gĩthomo gĩake ndigũkĩendete rĩ nĩ mwĩgitio nĩ handũ ingĩona mwĩgitio njage kũhikĩra mũndũ ũrĩkũ ta rĩu rĩ Nigeria nĩ mateaga maratha in the upper parts of Nigeria nĩ mateaga maratha northern Nigeria northern Nigeria nĩ kũrĩ tũmaũndũ twakuo na nĩ twawana tũrĩa tũingĩ until today rĩ akĩrĩ itumĩro inene mũno rĩa gĩkundi kĩa Boko Haram kĩa arũi agithomo kĩhĩtũke nĩ matukũ. Truth be told maũndũ marĩa mothe marĩ ma ũndũire marĩ moru rĩ ti mothe mathiri. Okay, gũtirĩ ũndũ wathirire
Hawana. It is only that they have been suppressed. Talk of anything. Ugondo wothe. No gukomerwo. Suppression. FGM iri okuo no haria yakomeirwo. Ni tondu by the way ri. Ene ndakoire rugano twathire tugitonyero na hau Suswa. We twatonyire na hau Suswa andu karu igetagwo Ewasongiro. Ewasongiro. Tukinyitira njira ya Ewasongiro. Tukihituka tugithi kundu gitagwo Kedong. Kedong. Tugithie tu. Riu ungihituka uthie na kuu mbere biu tikuo ngwira gwitagwo Konyau. Na guthia gukanyitana na riri na Kajiado. One. Ugirete na kuu na Rukoyo ri inyitane na Kajiado ona kuu Kianda. Good. Ungithie na eri ngiri ti ogukiumirira Kihancha. Riu mwena wa Tanzania. Twathire na hau muthuri wa twathire gucerera kuu ri ana ni murugi wa ndawa na tutihota gucirega tutihotire gucirega ndagika one mwe tonduma nona iria idonire gwikundu kuru ri utare wathie kuigua twagitera njambe ngita obedi niye na beni na kibe wa munyui twari andu au ani wandu ba munyue turi andu au kibe wa munyui tugiuka kureherwo riri mbere ndaya irio cigiuka ri ni tukureherwo tu irio twega na ndaiguire ni marahota nginya go spice tu irio ndungigwa spices ici cia artificial no ningi ni ukuigwa hena tu spices uguo ukaigwa twa mimera uguo na mego turehera kamwira tu irio tuguka ri tukiamba tukireherwo gibuyu kia iria ria mburi na nigagatie no ti hure wega ikuhurwo rithire mahiga nilirauma atiriri shoto one tugikirwo mundu agikirirwo muranywa na ikombe twanywa na gikombe na hau uguo handu he kamuti riu niho atwaraga ageni ake muthuri ucio handu kamuti-ini na hau ti kuu kwao mucii kamuti-ini na hau tugikara thi tukiamba tukireherwo kamwirwo kumbangini ri wi mwikirire nuona ngire riu he kairitu kangĩ gake kana kanini na kahega ta mĩaka 2 kana 3 kairitu kani riu ri kawairimu gake niko karoka kaheo kindu ni baba wao kau kanini niko kahoyaga ithe riu anyua ri we kunyua na ihenya acoke agekire gatingia na ukavia thuriti atana githemba kiu agagekira gatingia agakane agona kari na munyaka kanyua gagecora uguo gakombe uguo ri nuona ngi ndeikaga ati nigetha geke tanie tondu ni karombo ni kigobe riu ri tukirikia kunywa iria riu tukireherwo tu irio hena kamucere hena twaru was surprised that they marekira irio-ini ciao waru I never thought hihi no nimekira waru na kuu na ni hakiri na tu indo guo tukiria gitoero ni kiagirire tugitua kunina ri kai agiuka na gibuyu kingi riu kiayerwo agiuka ibana hello ena githwari gitukana na giukabi ibana agati agitwikira gikunda kwari tari ugu oye takiri tena muno hindi ria ri rutha muthenya ungi ngeithia ukugia mahatha au kayero kalima dachu wira atiriri niri ngira atiriri athuri mutimwira tutienda ngona linyu muramenyana ngona atiriri tawarega ugutengerio na ikimu tunyue murigo agiuka tugikirwo na riu gikombe giki ri ni gikombe kiu ndiakionete in the recent past ndakionaga tene gwa cucu gia thota ni gikombe gia thota iro kia ndungu tagite biu kia ndungu kiria kinene kiingiraga tukirathi tatuna ko riri andu irie menyuire ri ingiraga na kiu gwa ikombe ndahinda igiri ngainuka ngiinaga mburi oneu eule gikombe riu ni kiu ithu tugitaga gia thota ni tondu ni kiingiraga ta ikombe igiri ikombe igiri na kanyamu kani riu cuba iria cia thota ri iria ciathimaga iria cietagwo cia thota iria cinyua iria ciarĩ mizinga iria ta bond 7 ona tiho twakirutire uhoro wa
nĩ agĩraga iria cuba ĩmwe nĩ ũndũ wa cuba icio rĩu rĩ mũndũ agekĩrĩrwo kĩu ũrĩa ũngĩ kĩu kamũira ũkomba ngĩini rĩ akudba ũgekĩrĩrwo ngai ngĩmera athuri mwarega kũmwĩra tũtikwenda wakunda wakinya thiriku ũtarĩ agakũmbĩra na nĩ ũguo mau mahuti ti mega tũgĩkenyua hau ti ũhoro rĩ ũhoro wĩ atĩrĩrĩ mũthuri ũcio rĩ ndamuonire na atumia au ana ũmwe rĩ nĩ aroneka tarĩ we mũtumia wake wa ũboi wake hena ũngĩ mũnina nini na hena kangĩ rĩu kanini rĩu kairĩtu rĩu ndagathukia na gĩthukio kĩa maitho rĩ gatagĩko hihi nĩ gũkũra nĩ kũhika rĩ ndĩhakona kahana ta geka mĩaka 17 maũndũ macio marĩ okuo maũndũ macio ti gũthira mathirire abana ona ũmũthĩ ũgũkĩrĩ andũ hihi na kũu ta Nigeria mamenyaga nĩ mahatha makoraga so rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ okire rĩ aki-embrace atimia arĩa maragĩa mahatha rĩ nĩ matendire gwĩtĩkania na ndini akĩmahe ga safe haven rĩu rĩ mũndũ wothe ũgũciara mahatha handũ ha gũthiĩ gũterĩ athiaga kĩ so tũndũ tũu natuo nĩ twacangĩire andũ acio gũkorwo makĩingĩra ũmũthĩ ũyũ ũkorwo o ũguo kũhana tũtirĩ colonized ĩyo ũũ tũrĩ tuge maũndũ maya mangĩ marĩ okuo mothe no tũtiũĩ ndini. Do you know it would be very difficult ona ndĩngĩpenetrate na ndagĩka ona ĩmwe kwanja harĩ rika rĩrĩa rĩrĩ kuo thaa ici ũmerage atĩ kũrĩ mũndũ wakuĩrĩire Nazarethi waciarĩirwo Nazarethi na nĩ ambirwo Golgotha nĩ ũndũ wa mehia maitũ kamba ũkamũria atĩrĩrĩ na huyo mtu alikuwa anaitwa nani abotigane na ũrĩa etagwo tawe ithe ndwĩtagwo Njũgũna wa Wairimu nĩ tũkwamba tũkũrinde rũĩ tũkũrute kũu hena rĩtwa Samuel aya by the way nĩ mũgima ndĩngĩ make a lot of sense at that time rĩ andũ rĩ marĩ marĩtwa merĩ ona we ĩta matatũ gũtiarĩ rĩtwa rĩa Gĩthũngũ nĩ Njũgũna wa Wairimu wa Ng'ania ũguo tu kana ũgetwo marĩtwa maku merĩ Njũgũna Gĩthundi wa Ng'ania nĩgetha tũhote gũgũkũrana na Njũgũna acio angĩ rĩu nĩ wakoraga Ndĩritũ Gĩcamba wa Ngure ũguo no gũtirĩ mũndũ warĩ na rĩtwa rĩa Gĩthũngũ hapana ona guka matakĩheirwo marĩtwa macio tauni ona niĩ mama witũ ũmwe rĩ ũrĩa wĩtagwo Mudabari mama Matirũ rĩtwa rĩa Gĩthũngũ baba rĩ etagwo Matirũ Gĩthundi baba agĩũka kũheo rĩtwa o rĩu atũrĩte aregete nginya arĩ mũkũrinũ ũguo atũrĩte aregete ndigũkũrinũha heo marĩtwa ma ndũrĩrĩ alafu rĩu nĩ ũya kũrinũ to nginya lazima rĩtwa ũngĩaga gũikũrũkĩrio rĩtwa rĩ no ũikare o ũguo mũndũ rĩtwa nĩ gũikũrũkĩrio nĩkĩo itendaga gũkũhe tũndũ nĩ gũthekio rimũ ikũrũkagia ona ndirĩ na ũhoro aca ndũgĩtige gũgĩthekio rimũ kũhe kĩrĩra kĩa ũtheka no ikũrũkagia mũndũ rĩtwa rĩ akũrinũ rĩ rĩu ndakũhe ũikaire ũguo mĩromo acanjĩra tu ndũgĩikare wega ũta mũthuri ndaikara wega ũguo ndaikara wega akũrinũ rĩ ndũngiuma ona kũhũu atĩ ũke wĩre atĩ bishop witũ akũbatithie Kari Francis ũcio wĩra tũtirutaga rĩtwa ithuĩ nĩ gũikũrũkĩrio tũikũrũkagĩrio ona akorwo nĩ warĩ rĩtwa rĩngĩ ta niĩ nĩ ndĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa kanitha tiga Patrick nĩ ndĩ rĩtwa rĩngĩ ndaikũrũkĩirio ngĩbatithio rĩaku rĩa gũikũrũkio nĩ rĩkũ tigana narĩo nĩ ũgũtheka aca ndigũtheka aca tigana narĩo ngĩthi kũbatithio rĩ tondũ niĩ rĩtwa ndiaikũrũkĩirio tene ithuĩ mũno nĩ tũnenanenehaga tondũ tũrindagwo rũĩ nona ndũngĩrinda ta rĩu itwana rũnyunyu mũbatithagĩrio tũigana atĩa kũbatithio well niĩ no njugire ũrĩa ndabatithirio we wabatithirio igana atĩa nĩ ciama nĩ koigi by the way ũigana atĩa ndengwĩcia ndarĩ kahĩĩ gata mĩaka
ogoda ina mingi no ngeta tukanena riu nuona ukirija mwana wa miaka ena kaneta turuini agugithii na mai ahota guthera kana gakihuruke riu nitwendaga mundu anena nenehe nigetha arindwo ruwi wega riu ni ritwa riria ndari nario ndeita Patrick na nirio ndandikite nginya nirio ndandikitwo no riu ngiuka kubatithio tondu ndabatithirio riu nigetha heo kiria kanju nigetha hote gutungata ri ndabatithirio riu ndi wa 7 igucia twari 7 nirio ni ndabatithirio riu nigetha nyingire riu gutungata-ini wega na thiage haria kigongona ri ritwa rieru ni ukugia ngiheo ritwa rieru riria rietagwo aca auga afana ingitheka ni ndingitheka hata hau tondu riu ritwa rieru ni ria gugithekererwo ni tondu ndahetwo riu wira wa gukorwo ndi muthinjiri Ngai ko ni ndakindiririe kigongona-ini tiga ndaumire ri kiambia maundu moru ri ndetagwo Jefitha uragithekio ni kimani ndetagwo Jefitha wathithirie Jefitha ritwa riria ndaikurukiirio ni Jefitha oguo ndarindwo ri ndatobokio rugiri ritwa riu nirio ritwa rieru ritwa riu niho riaikurukiire tondu ndacerithĩirio na hau rungu kiasi ritwa riu ke muhunjia ambite kugia na kandirĩ kidogo rigicoka rigiuka ribatithio Jefitha nake mathenge wa Wangui witũ ri etagwo Barnabas athie kubatithio Barnabas ri ritwa riria riaikurukiire Bishop ri o Barnabatirio guikuruka aca ni riake ria biu riu ni riake ria biu etagwo Barnabas Mathenge gwetagwo riu athi kubatithio ri ritwa riria riaikurukiire muhunjia ri ni Isaka agitwo Isaka no riu thina ni wokire hau na muhunjia kihana ta tutukania tonako kahi kao karia kanini getagwo Ndiritu ri getagwo o Isaka nako gagikurukirio Ezekia riu nie gitwo Jefitha Barnabas Isaka na Ezekia ithuĩ marĩtwa nĩ gũikũrũkĩrio tũikũrũkagĩrio nĩ ũhoro ũrĩ mũnene atĩa ndũngĩigua mũkũri na ũretwo Burayo rĩu nĩ wega ujiulize kama ni ukweli ama ni kone hĩndĩ ũkũigua twakũhutĩria riboti atĩ jiulize kama ni ukweli ama ni kone tũrakũrehera riboti ya kuma kũrĩa gwa Safaricom nĩ tondũ maita nĩ maingĩ mũno twanathĩgĩrĩria kũhũrĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ maita maingĩ mahinda kwa mahinda maita macio mothe andũ acio makigeria gututunya na gũtũiya mbeca iria cirĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya thimũ citũ hĩndĩ no megũgĩtũhũrĩra magatwĩra raini yaku namba yayo nĩ ndukanu na namba ya mũndũ ũngĩ ũcio nĩ ũndũ wa mbere rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũrageria kwerũhia raini cia athikĩrĩria twĩ ngwatanĩro na ceceni ĩna kana ceceni ĩna na toguo wika rĩrĩ rĩngĩ tũkaigua atĩ kwĩna andũ tũrenda kũhe iheo nĩ tondũ raini ciao nĩ mahũthĩrĩte ihinda iraya mategũcenjia rĩrĩ rĩngĩ ũgĩthikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aitĩka gũkũhe ndeto cia kwenda ũmũnengere namba ciaku cia thiri personal details ata kĩndũ gĩgwĩtwo pin yaku mana magakwĩra hena kodi ĩkũingĩra ũmatũmĩre kana ũmĩthome ũmathomere ũguo rĩrĩ rĩngĩ ũkĩigua ndũmĩrĩri ĩgoka ĩgakwĩra atĩ mbeca ciaku rĩu nĩ irĩkĩtie gũtahwo kuma thimũ-inĩ yaku ũndũ ũcio ũgagũtwarĩrĩria kĩeha kĩingĩ mũno na nĩkĩo tũrakwĩra atĩ jiulize kama ni ukweli ama ni kone nĩwega ũkĩmenya atĩ gũtirĩ ihinda ona rĩmwe kambuni ya Safaricom ĩngĩkũhũrĩra ĩkĩenda kũmenya namba ciaku cia thiri ta kĩndũ gĩgwĩtwo pin yaku ndĩrĩ hĩndĩ ona ĩmwe ĩngĩgũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩkwĩra ũmĩthomere kodi kambuni ya Safaricom maita marĩa mothe ona ĩngĩtuĩka atĩ nĩ gũthĩgĩrĩria gũkũhũrĩra ĩgũkũhũrĩra ĩcoke ĩte wega kwĩra atĩ nĩ Safaricom namba yayo ĩgĩtiriho na namba 000
koguo ti namba ati ngituika ati ni gukuhingica kana gutuika ati ni namba ungitukanirwo nio ukihurwo ni namba ungitukania nayo ukihurwo ni namba ingi. Nikio turakwira ati ukijiuliza hutajiumiza. Ati wona wetikira kwiyuria kana ni guhenio urahenio we nduri na kindu na kimwe kingituma mbeca ciaku ciywo kuma thimu-ini. Riu ninge igeria ria gugutunya mbia kana gukuiya mbeca kuma thimu-ini yaku ni ubataire kurihura riboti. Uhure riboti hindi ya wathigiriria gutunywo, uhure riboti ya namba iria iragutumira ndumiriri nguhi, uhure riboti ya namba iria irakuhurira kuhitukira SMS number ya 333, kuhitukira SMS number ya 333, SMS number ya 333, kana kuhitukira M-Pesa ona kana My Safaricom app. Na ningĩ nĩ wega ũngĩkinya atĩ hihi nĩ ũhĩgĩirwo rĩrĩ rĩngĩ wakora atĩ mbeca ciaku nĩ irĩkĩtie kũiywo, nĩ wega mũno ũhũre riboti ĩyo thĩinĩ wa ceceni ya borithi, nĩgetha andũ arĩa makoretwo makĩiya hĩndĩ ĩrĩa mangĩnyitĩkana mangĩhota kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca ciaku ingĩcoka imenyeke atĩ andũ acio nĩo marĩkĩtie gũciamũkĩra nĩ ũhũthũ mũno ona kwacoka gũcokererwo nĩ mbeca icio. Koguo kũngĩtuĩka atĩ we nĩ wakĩrio nganya na mbeca ciaku nĩ ciaiywo, nĩ wega ũhũre riboti thĩinĩ wa ceceni ya borithi. Rĩu ningĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkiraga ũguo kaigua atĩ kũrĩ na andũ megũkwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ magĩkwĩra ĩhĩ ndũgatũme mbeca kwĩ namba ĩyo ĩngĩtũma kũrĩ ĩno mara rĩrĩ rĩngĩ magakwĩra rĩrĩ rĩngĩ magakwandĩkĩra magakwĩra mwana waku anga nĩ arũmwo nĩ nyoka, mara mwana waku nĩ aunĩkire kũgũrũ, mara ng'ano nĩ nyingĩ mũno ũngĩkorwo ũkĩheo. No nĩ wega ũmenye atĩ ukijiuliza hutajiumiza. Kule kwa Safaricom tunakuririkania ati ni vyema ujiulize kama ni ukweli ama ni con. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nigitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu Gikoyo. Oi gwekogwoi utana etamburukiai ngaria na wakine wakwa etagwo ithe wa Ciku tugigithoma kana tugitemwo ri rika ria kahiu ri na ria ri ati nae nindie kana warionire ndarionire nginya kuritira kwirago kanguragira muchumba niguo ndatire ngaja kana ngugotori iratigirwo ru nyama cia mburi hutagia ndena guo ni undu watumagurwo yukeni yugaga bo ithe wa Cikuri ekunjira ngugeithie muno akoiga muthuri ucio ri ni anjakaga wa Cikuri ndakena niwe haria ndimo fam haria twakomiria wari mwena uyu ungi waikuruka mwena uyu ungi ri na ikuruka hau kiandari tiho hake makere na mukanyi na Ciku nitumenyana wega ithe wa Ciku na ngatho ni kuga ngumo ndigana mwende wetamburukieni no irungu makungwa ngwithaga Mbare ya Thu nyumba yake winge na igwithaga na ritho akiuru na tukire nyumba na Mbare nene muno niguo kore betu bidigi maguru mwene ucio wa kahumbu mwene ucio wa githembe ndikuo gwaitu le turaragie cia mwana wa kairetu na nituraugire makinya haria mareka ta thunguri andu mekura turona ituiro riao ni gikuo makaneo mothe mari mane riu ri ndi haha hariri ni wirega kugweta uhoro wa mukomathi mukomathi ndirerwo atiriri andu matina taukwo mukomathi oka mukomathi niki mukomathi ro ciaraga mwana mbeo iguru atia na ihuria riko riu ningi ni warehe mbeo iguru no tugutaukwo na mwathi mbeo iguru ri atagwa mbeo iguru tondu ri athia arwe mutumia wiri tugutaha mai na ndigithu riu akirigaga mwana uyu na mwiri tuone kirara kwa rumeri na ndakire oneka imeteri kainya gathie gukoma githakari tiga ria kurathio ngwiko na nguko na ikinya gukure nyine iniri riu mwana wa kiumako niguo akiragwo noka wa meo iguru tondu meo ni akoragwo iri minene muno ni ngumiona na muno makirita haria hitindiri kana itomboya bati akioneka ta bagithire kundu kuri kou akiragwo ithe ni meo iguru na kana ithe ni riko ni ndanaigua ndie kana mwathi ni angiatuthakira rwimbo rwa no igatiriri rwa Kamaro wa Wanjiru uhoro wa meo iguru
enda ruo nä arå nä arå no ndagä nä tåkå ria må ndå å gwä two kamonde rä agatå heaga tå rwä mbo akä rä nä guo tå kahutagia tå kä handå akä rä ra akä rä nä guo rä u etagwo mä gå rå kana waihu rä a riko ondå akä å rä nä njira njeri ihu nä rä a å ndå twä ro nä twä re kana njä ra thoguo ndå regire ndoro gä kaiga nä rä akwa nä tå rona nä wo gä kä rä kuä te rå hunä rwaku ithe nä riko tondå kä ire mä te kä rorete kä riko må ndingå rorete riko rä u gä tuä ka rä tagwo ithe waihu rä nderi nä riko na rä u ningä å rä å ngä nä wambä a igå nä wambä a igå rå rä u må irä tu angä aciarire nä athahia kä rä ri ndacoka akä rä rä kä nyina atå raga akomaga thä etagwo må koma thä tondå nä ita njohi ya thuri ithe ndanaheo mbå ri wega agacoka kå hikio nä gathuri gakuithä tie må ka kana må ka wa kerä kana gä må ndå gä tukä rä re rika-inä agaithia akahingä rwo gå kwa rika rä u agakora kä må ndå kä u na arara kwa thuguma rå gita athuguma rå nyunjä rwa nyå mba rä u å cio nä atuä ka må ka må irä tu angä athugumire thutha wa nyå mba nä ta testimony kana wä ira atä nä rahika gå kå nä tondå hatirä hangä gå tiakä rä kä horo acoka nau rå huti-inä agambia atuä ka må ka tondå araire kå kagå ä thugumbaga ki nä atuä ka må ka nakio gä kä gä cera nä kä agä a må ka nake nä agä a må rumä rä u mwana gakä bangä rwo rä egå kä gä rwo akorwo nä araciarirwo nä matukå make rä nä akeheagwo må thuri nä akeheaga rika rä a må irä tu å yå ngoima ya njaga tondå nä arakomire na kä na må irä tu wa rika rä ake na nokorwo nä mwanake rä oya kä irä tu ä gä tondå no amwe no ende må ndå å yå narä kä irä tu rä na nä mwanake mwenzake rä nä ta rika rä mwe rä mwanake nä aheagwo nä ithe wa må irä tu ngoima ya gå tira nyondo agagäthiä gå kä na rika rä ake tondå nä wathiä kå igua arahikire kä irä tu kä gå ithä nyondo nä guo nä nyongeni nyongeni kä må ndå kä rä u kana kau nako agagä ra agathiä agagä tuithanä rio nä ithe wa må irä tu nä getha kagä a mwä rä ga wa mwanake gagäthiä gagagä tuä ka kana ka må ndå å yå ka mbere agakä ruta igongona rä a gwaciara na mbå ri akä rä nä guo atuä ke må rue å cio nä må thuri tirå makungu wa ngå gä nä we tuma nake njä tagwo Benjamin Wangarä må mbå wa mbarä ya mbu na nä ndä kamwä cabu no kä rorå manyambu kä rotherema ucio nĩguo ũndũire witũ. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Asiri tuna dakika ithatũ itigaire mbere ya thinacara hwainĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Thĩinĩ wa ndagĩka ici ithatũ nĩ wega ningĩ tũgũcokio rĩngĩ kũrĩa gwa Safaricom tũrĩa tũrakwĩra atĩ jiulize kama ni ukweli ama ni kona, nĩ tondũ atĩrĩrĩ karwĩmbo we nĩ wanaigua ũhoro wa andũ megũkonwo na marĩtwa ma andũ angĩ. Ĩĩ nĩ piũ na rĩrĩ taguo tũgĩkwa mũhiano we mwene weri hĩndĩ ya kwanagwetwo we mwene rĩ ndiũ kana we nĩ ũrĩ wa experience kaũndũ kau kana hihi no niĩ nyika mũndũ rĩ agakonwo nĩ andũ angĩ makamwĩra nĩ karwĩmbo ĩ na ona njũgũ ne haha ĩ uga tũkũhũrĩre ĩ no mũndũ ũrĩa ũrakonwo rĩ nĩ arĩ namba yaku ya manama. Nĩ ũrĩ wona kaũndũ kau arĩkĩrio kũborwo rĩ rĩu akũhũrĩra na namba ĩno yaku oĩ agakwĩra rĩu rĩ mbeca ciakwa to cio ngĩetereire ũkĩnjikĩrie irĩkũ tũtiaria nawe twakĩaria nawe wandũmĩra mbeca na ũkĩrĩ na namba ĩno na nĩyo tũtũire twaragia nayo
wagicoka niku ona tikabo ngekirwo utume hari namba ya karwimbo ugitume no ugitume no ngigucokeria ngikwira na ni ungiatunywo na ni ukiuwi biu ni tukiuyaine ri no ri na namba yaku ri mbere ya gwika undu ungio wothe ri ndwambi umenye ni uhenirio o tene ni tene muno uhenirio riu ni ihinda riega wambiririe kwiyuragia ni ukweli ama ni con wa mbere ndukanae kuheana namba ciaku cia thiri ta kodi ta kindu gigwitwo pini gatagati ka indo cia muhirigo ucio wa keri ndukanae gutumira mundu namba ndukanae gutumira mundu mbeca ndukanatumira mundu mbeca mutangikorwo hihi mwina biashara mukuhuraga nake hihi ugitanya ati ni egugucokeria cie nyinga ingi ni gukuhenia na kuhenia gutunye naguo gatatu ndukanae gu click kuri links iria citumagwo thiini wa thimu cia andu ukirwa ati kwina promotion ina ni tondu ringi na ringi ni witigaga hatikaini ya kwerwo namba ciaku na gucoka gutindo kigariurwo ni andu aria matanyite gugutunya mbeca ucio ni undu wa gatatu. Undu wa kana ni ati ni wega umenye ati nduri wika hari andu aria makoretwo magitanya ogutunywo mbeca ni mikora iria ithaite na mauge matiganite makurutia gukwira ati raini yaku ni hananitie namba na ya mundu ungi ringi magakwira ati kwina campaign irathie na mbere ni marahe andu mbeca ringi magakwira ati mwana waku ngani ekire ati ni marenda utume mbeca gwi headmaster ringi ningi magakwira ati riu ndugatume kuri namba iyo ona matigukwariria undu ungi megukwira usitume kwa hiyo namba iko na deni tuma kwa hii kugwa giko uma na mundu ugutumagira mbeca ni ugwikora ati ni watumira riu mukora edi ndonatumira mbeca mundu uria muma kiriko ndu wa gitumi kiu ani wega wiyuragie kaingi na kaingi hii ni ukweli ama ni con bwana ningi ungetuika ati nona andu aria makuhuragira kana makwandikagira ndumiriri nguhi namba ciao ciribote kuhitukira SMS namba ya 333 ona kana my M-Pesa kana my Safaricom app nigetha utigire ati namba icio ni ciakorwo ikihingwo anegwitiga gucoka kuhenia andu na kumatunya mbeca ungikinya ati ni utunyitwo ani wega uhurage riboti mahinda mothe hindi ungiona ati ni watunywo mbeca ciaku ni wega uhure riboti kuri ceceni ya borithi no ningi ni wega umenye ati ungejiuliza ungejiumiza ani ndumiriri yaku makuria gwa Safaricom aria marakuririkania ati ni vyema ujiulize kama ni ukweli ama ni con. Riu ni thinacara tuigue matemo kitwabe twamukire matemo ama inikirira githaa kia muico tuthie na mbere na gucoa ni njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Riu thinacara mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Inoro FM Inoro hwaine ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro ma MCA eri bunge-ini ya kaunti ya Embu aria marahuranira giturwa kia bunge kia Mbeere North ni mandikite marua ma gutiga wira niguo mahote kuhuranira giturwa kiu na speaker wa bunge ya kaunti yo nerigereirwo kwanirira iturwa icio gukorwo iri utheri thutha wa njumbe acio Dan Kaniboi wa wodi ya Evorori na Muruna wa Mumanji Newton Karish gutiga wira. Anthony Ndwiga ari na uhoro ucio makiria. Ngothiria nguo wangera wane mwandike wangebuta ngiumagara nebokete ngai Wanjiru tegeteru ni MCA wa Mumenje Newton Kariuki harikia kunengerana marua make mbungere ya kaunti ya Embu na gutiganiria giturwa giki ni gukwambiria kampeni ciake cia kwambiria kuvurana giturwa kia mbunge wa Mbeere North. Kuna mbunge la Embu nilikuwa nimekuja hapa kufanya mipango ya mwisho, manake lazima tufanye resignation, lazima tufanye clearance, ndio kwa sababu nomination
election tunafanya on Wednesday this week, and hizo vitu tunatafuta leo ni some of the requirements in the checklist. Kariuki uria uthuritwo maita mathatu aete MC wa Muminji arauga ni uvotete kuthoma maundu mengi mariru makumuvotia utuika mumbunge wa Mbeere North. Tangu 2013 ndio nilichaguliwa mara yangu ya kwanza, na nimetumikia watu wa Muminji for almost 2.5 terms. Manake hii ilikuwa tamu yangu ya tatu. Kuna ewa uguo Kariuki akiuria arugamiri awandi aria engi atiga thiini wa mbunge ya kaunti ya Embu kuthina mkwa makirugamana ivoto cia mwingi wa kaunti ya Embu kuona wanake nuguo muno toreguo agukua na kuvira thiini wa mbunge ya kivururi. Na mimi ningetaka kuambia wenzangu wasimamia watu kabisa kwa moyo na kusimamia kwa haki. Kama wewe unataka kusema yes kwa jambo lolote, sema yes pahali yes inatakikana. Kariuki wavo akiuga ang'ethaniri ake mathiĩtwo kwa makienderia mwingi wa Mbeere North guoya ati ni makaya kura na kuga no ukawa mavota. Na sisi tuko tayari kumenyana na hao watu. Sisi hatuogopi serikali, manake pia nasikia wakisema wataiba sijui nini wataiba. Sisi tunasema ati tutaiba, lakini tuko na imani na IEBC, manake hii ndio uchaguzi yao ya kwanza. Not wanakona ewa ugo Kariuki no thiĩtwo kwa akiuria mwingi wa Mbeere North kuiga thayu na urumwe makiria vinga ya campaign ino ithiĩte na mbere ni undu wa giturwa kia Mbeere North. Sasa ningetaka kuwauliza hata wale wenzangu tunashindana na wao, tundumishe amani kabisa this by election, na hata wafuasi wetu wandumishe amani kabisa kwa hii by election. Hakuna maana ya kupigana haitaongezea kura. Sijui hata enda kwa boxi, sijui tutaipa, sijui tutafanya nini. Hiyo yote ni business. Kwa hivyo mimi ningetaka kuwauliza tutii hata sheria zile ziko. Kariuki na murunawe wa Evurori Duncan Mbuyi ni marikitie kunengera na maratathi mao kuri speaker magutigania itua ciao na uguo mevaritie kampeni cia kuthie kurura giturwa kia Mbeere North. Ingi reportera kuma mbunge ya kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni yambikite mubango wa gwaka library njeru thutha wa iria yari hokomurio mwaki hindi ya mirurungano ya mbeu njithi. Na akiaria thutha wa guthurima mugunda uria library iyo itanyitwo gwakwo mwena wa Olkalau, mwandiki ruhonge-ini rwa githomo kaunti-ini iyo Pacomius Wambugu augite library iria yacinirwo irakoretwo iri na uteithio munene kuri arutwo, noguo no nginya motungata macio macokererie na ihenya. Simon Ngure ari na uhoro ucio makiria. Library njeru ya Nyandarua itanyitwo gwakwo hakuhi na igoti ria Olkalau mwaka ucio ukirugamirwo ni thirikari ya Gavana Kiarie Badilisha ari thutha wa iria ikoretwo ikihuthika na hau kabere gucinwo hindi ya mirurungano ya Gen Z mwena wa Olkalau. Tukurugamirira na njira cia kiriu tuhakikishe ni mwako utagatuconora na ni mwako ukuhuthika kahinda karaihu muno. Koguo quality assurance ni tukuga ati icio ni tukurumirira pio na mwako uria kuma hau na funding cioneke kwa kahinda karia keho ni tugukorwo tugisupervise tondu contractor uria uraruta wira uyu ni contractor tumugeretie na tukona ati no aruta wira mwega. Mwaka ucio ni utanyitwo gukorwo na uteithio munene kuri arutwo orere University ya Nyandarua irikitie kwanjiririo. Library ria turenda gwaka ni ultra modern library. Undu uyu ni utuhete mwihoko munene muno makiria sector-ini ya githomo ya gutuma ati andu aitu makorwo ayuthi aitu makorwo hari na handu mangiuka gweka atia kurutira wira. Mwandiki ruhonge-ini rwa githomo guku Nyandarua Ndagitari Pacomius Wambugu oritie mbeu njithi gwetha njira ingi cia gukinyia mugambo wao riria maga kuiganira na mibango ya thirikari ithenya-ini ria kwananga indo cia muingi. No nyende kuria andu ethi ona ithuothe na njira mwanya tukamenyerera indo iria twi nacio. Totari ukitara mabuku maria maheire na ki tuhanite ta tucokete na thutha. Noko ni tugukira na Ngai ni agututeithia tondu uyu ni undu umwe twikireire muno makiria. No ni wega tukamenyaga ati indo iria twi nacio na iria irahuthika itho ikorwo ni cie mwena wa thirikari tukamenya ciothe ni citu. Tondu angikorwo ni ngari na ni raheana services tukamenya ati onawe utaramihũthĩra directly kuri o hindi gukinya na wone nireka atia niraguteithia. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hello Monday.
Showa Round 3 Kuma ruciaro rwa marwa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. No one not time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Manuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria geithika ni njitagwo Wambui wa Muturi na ni ngwiraga ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Muthenya umuthi ndirenda turumbuye uhoro wegemaine na World Cerebral Palsy Day uria ukoragwo uheanitwo ni kiama kia ugima mwega wa mwiri thi yothe iria ni WHO kana World Health Organization, na uririkane rangi kana theme color ya Cerebral Palsy ni rangi wa green, na theme ya mwaka uyu ri turerwa atiriri unique and united. Reke tukorwo na Dr. Kinuthia Njenga turorere uhoro uyu uria koragwo affected andu aingi muno makiria thiini wa thi ona thiini wa bururi witu wa Kenya nigetha tutauke makiria. Ni ngatho Wambui ni ndu wa kunjita twariririe uhoro wa murimu witagwo cerebral palsy. Cerebral palsy uria ritwa riraiga ni kuga hena kindu kosete kuthukia kana damage ya hakiri. Ino ni iria yukaga na muno mari murimu uyu wanjia guka andu aya ni makoragwo hakiri ciao hau cia thukio itirika baga in future kana uturo-ini. Undu uria mwega at least wa murimu ni ati ni murimu non progressive. Uguo ni kuga ni murimu haria wanjiria nduthiaga na mbere wikaraga hau. Cerebral palsy ni yukaga tondu ringi mwana uyu ataciaritwo enda ya nyina kwagire na gathina karia kangikorwo either mutumia uyu ni athire through radiation ningi akihurwo mbica kana iria cikoragwo ciina x-ray ta CT kana ringi agikora radiation ena condition nyingi ni ukaga tondu ringi mwana uyu ni kwagire thina wa infection na nikio ari wega mutumia wohete ndakorwo akiona ndagitari na ngena infection ithondekwo tondu rimwe ni affectaga brain kana hakiri cia mwana uria wida yake ni gukaga tondu for some reason mwana uyu ni ageire na hypoxia. Na hypoxia ni kuga enda ya nyina ni ageire na thina wa kuremwo ni kugia na oxygen, na ngeja kuremwo ni kugia na oxygen hakiri ni ithukaga. Ona ni yukaga tondu for some reason family imwe ni igia na thina wa genes kana genetic mutation, mwana uyu agakorwo agiciarwo ena thina wa murimu witagwo cerebral palsy. To nginya ikorwo igite mwana enda ya nyina, ngini ciukaga ona mwana aciaritwo ringi mwana uyu munini hindi ria hakiri ciake irakura muno, mwana no akorwo ringi agena kuguthwo mutwe ni otetaga head injury, kana hihi for some reason ringi
athome toro kana kaundu konekane aremwo ni kuhuhia na aremwo ni kuhuhia ni athukagia akiri ciake kana ringi akorwo na infection ta iria twita meningitis ikorwo ni hakiri iguthukia mwana long term. Murimu gutwiga ni permanent na ni non progressive. Twaurora ri ni gukoragwo na mithemba itatu ideally ya murimu uyu. Andu no makorwo hari gicunji kia 70 hari 100 ri andu no makorwo me kindu kiria twitaga spastic cerebral palsy. Aya ni ciana iria mikiha yao kana muscles ciao ikoragwo ci very tight, makoragwo me very stiff, na ciana ici wahota kuona magikara tari kwigutha niyo twitaga jerk movement, na thina wao kaingĩ ukoragwo na nyamu twitaga GABA receptor neurotransmitter iria relaxaga muscles. Ciana ici kaingĩ ni ugukora igikorwo nicio irakona mathina to muscles icio ituraga zi very tight. Ni kuri muthemba uria ungi twitaga dyskinesia kana adenoid. Neno ni haria ciana ici ikoragwo na kindu twitaga involuntary movement. Ukona mwana ucio ikarite ni anakorwo akigia na muscles ta kwiikia kuhiana ta kwigutha, na tondu kaingi ikoragwo ithukitie part ya hakiri ya iria twitaga the basal ganglion. Na ni kuri ciana ingi muthemba wa gatatu iria cikoragwo ci ataxia cerebral palsy. Ciana ici cikaraga ringi ukona mwana ucio aikara akiguthaga na kugia na kindu gitagwo uncoordinated movement. Agakorwo mwana uyu atua gwika kaundu ndari na control ya maso ciake tondu part ya hakiri iria itagwo cerebella niyo yathukirio. Ni gukiri ndariri ingi cia murimu uyu, wata ukora mwana ringi ni araigua ruo, agakorwo ringi ndarahota gukoma ni undu uria muscles iria ikara ikiguthaga, akaremwo ni kuria tondu na coordination even ringi ya gutanuka. Ciana ici kaingĩ rimwe ni ikoragwo na thina wa kwaria, speech problem, no ikoragwo na thina wa maitho, na ni undu wa hakiri cia gukorwo na injury ri ni ukoraga ciana ici ni ciagĩa na kindu twitaga learning disability. Ciana ici kaingĩ cionekana na murimu uyu ni ciendaga kurura utwo maundu maingi tondu diagnosis ya murimu uyu ni iria twitaga clinical diagnosis, ati ni ndariri ucirora clusters no ni twikaga labu na ringi mwana uyu agakorwo agikwo imaging no ni ya kururu mathina mangi ta thyroid kana thingi tumor kana thina ungi wi mutwe. Woka treatment ya murimu uyu gutire cure. Thina wonekana mwana uyu ni endaga ko approach kindu twitaga multidisciplinary approach. Mwana uyu ni anekeragwo neurologist, rehabilitation specialist, occupational therapist, speech therapist kana physical therapist. Na kiria tureka haha ni kugeria ku improve quality ya maisha ma mwana uyu. Ni gukiri dawa ngiheo cia ku relax muscles na ningi akeo dawa ingi netenye twitaga botulinum ni mekagwo surgery cia ku relax muscles ici, na especially ciana ici ni iriga utorono mu ingikorwo ni coordinated na multidisciplinary approach. Na nikio andu mona ciana cina thina wa cerebral palsy ni twagirwo ni kuma incorporate na tukamatua empathy ya family tondu ici ni ciana ici iria tugaga different with maciaritwo mena utoro different na ni maikaraga utoro wa kawaida. Ni ngatho muno na riu no wamenya nikio nyendaga gukuigota ukuire tondu wina utauku ni ukoragwo wina umenyo makiria ona nginya wa kweheria stigma. Uguo ni kuga ati wakwa guthekerera ciana ciothe na kana ciari tondu no igwa ti undu mundu ahoyaga ona kana agetia ni undu tu uciaragwo naguo kana hita ringi ukaga na muciari atehariirie. Na ni ngwenda umuthi special mention kuri andu aria makoragwo makirora ciana ciana cerebral palsy. Aya ni aciari, aya ni caregivers aria matigagirwo ciana ici, physiotherapist, arimu special schools, othe tuge Ngai amarathime. Njitagwo Wambui wa Muturi, nguririkanie wina ugima mwega wa mwiri ni utonga na ndukanathekerere ucio ungi amu nie nawe tukoragwo turi second imwe hari gikuo na murimu. God bless you, bye bye. Ugima wa mwiri, wimenye, wituberie na wikare wega. Hihi ni uri ucamba wa gutungata, ni wendete wira wa kugitira, ihinda riaku riu ni ikinyu. Mbutu cia mbiraru cia ugitiri guku bururi-ini nicio KDF ni maratangatha mieke ya mawira ya gutungata ruhonge-ini ruu kwambiriria tariki 13 nginyagia tariki 24 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2025. KDF ni marandika maabitha a gutungata mieke-ini ya kugitira bururi, maabitha a gutungata ikiro-ini cia mwanya aria mohigirire hari kothi cia moko, ona maabitha a ikiro cia constable.
cerera www.mod.go.ke ĩrĩa nĩ website ya mbirarũ cia bũrũri cia KDF. Ningĩ no marũmĩrĩre Facebook @officialKDF, Instagram @kdf.info, TikTok KDF_info na YouTube Kenya Defence Forces. Mĩhang'o ĩno nĩ ya waragania na ndĩrĩhagio ona kĩ. Ũngĩtio ihaki ona kana ũcemanie na ũtunyani o wothe, hũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane moto kũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Wonjoria wa andũ kĩũmbe nĩ ũrakorirwo ũgĩkũra makĩria mweri mũhĩtũku wa kenda ũkĩringithanio na mĩeri ĩngĩ ĩtano mĩhĩtũku. Gũkũra kũu kumanĩte na kwararamia kwa indo iria onjoria marendia na mĩeke ya wandĩkani, oro hamwe na kũgacĩra kwa wendia na ũgathĩrĩria wa indo. Ũtambia wa indo hamwe na ũkinyĩria agũri indo kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, gũkũ thogora wako ũkinyanĩria ũkĩhũtha ona thengia wa thogora wa maguta kwambatĩra. No na ũkĩrora ũguo onjoria maugĩte mena mwĩhoko wa wonjoria nĩ gũkorwo ũgĩkũra makĩria. Ũthuthuria ũtabanĩtio nĩ bengi ya Stanbic. Ngorono ya wonjoria. Thothaitĩ ya Kirinyaga County Cooperative Union ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kemicha thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩandĩkithĩtie umithio mũnene harĩ gũthĩa kahũa. Kũringana maikari gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ nĩwe Joyfrey Kenyua augĩte nĩ mongereire kahũa karĩa marathĩa oro ithaa nginya tani 6. Twambĩrĩirie miru ĩno ĩna capacity ya gũthĩa tani 2 he ithaa rĩmwe, na rĩu Ngai nĩatũhotithĩtie tũrathĩa tani 6 he ithaa rĩmwe. Tũtiarĩ na warehouse ya kũiga kahũa, rĩu tũna warehouse nyingĩ cia kũiga kahũa. Tũgĩũka gũkũ Kirinyaga twarĩ na milioni 38 mwaka wa mbere. Mwaka wa kerĩ tũrarĩ na milioni 42 na mwaka ũyũ nĩ tũrerĩgĩrĩra Ngai angĩtũteithia no tũkinyie kuma milioni 45 kũthiĩ na igũrũ. No kĩoneki gitũ kĩrĩa kĩnene nĩ tũruga by 2030 no tũhote gũkorwo tuongerera maita merĩ ma kahũa karĩa tũnako mũthĩ, tũnyitanĩire hamwe na kaunti na arĩmi aitũ. Ngorono ya wonjoria. Kumana mathĩna ma mbeca marĩa makoretwo makĩumĩra biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ, mũtaramu wa biacara na kĩgĩna ndagĩtarĩ Michael Njoro augĩte nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ, rĩu he bata biacara nini cithome kũnyitanĩra na kwĩrigitania na honge ngũrani cia kĩgĩna. Augĩte ndeto nĩ kũhotithia metirie mĩhĩnga ya mbeca ya gũtwarithia na mbere biacara ciao. Arĩtio hĩndĩ ya mũthenya wa mũthia wa monanio ma ũramati wa biacara ma The Business and Family Expo marĩa matabanĩirio mwena wa Ruiru Golf Club. SMEs nyingĩ nĩguo ciĩna challenges nyingĩ cia finances. Trade imwe nene mũno ya biacara nĩ ĩrĩa gũteithia andũ aingĩ gũthiĩ na mbere nĩ trade tureta ũhoro wa partnership and collaboration. Koguo nĩ makambuni moke hamwe, nĩ andũ nĩ family cioke hamwe, andũ mapatine na marĩrĩrie ũhoro wa biacara nĩgetha harĩa mũndũ angĩonera finances akahota gũthiĩ akahoya akona. Na macio matũ kũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM, ceceni yawe. Bwana nipe pesa, watoto wana njaa,
kumuona. Wawa kusema fungani milango anakuja. Opana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako unapenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona. Wawa kusema fungani milango anakuja. Watu wote wa Nairobi wakuona kila siku, kuingia nyumba zote sachanga kanisani. Tafadhali bana rudi, watoto wanalia sababu mke wako shazo ya kutangatanga. Sasa majirani walichoka kumuona. Wawa kusema fungani milango anakuja. Masikini Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako unapenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona. Wawa kusema fungani milango anakuja. Opana nipe pesa, watoto wanalia sababu mke wako shazo ya kutangatanga. Sasa majirani walichoka kumuona. Wawa kusema fungani milango anakuja. Watu wote wa Mombasa wakuona kila siku, kuingia nyumba zote sachanga kanisani. Tafadhali bana rudi, watoto wanalia sababu mke wako shazo ya kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona. Wawa kusema fungani milango anakuja. Wawa kusema fungani milango anakuja. Wawa kusema fungani milango anakuja. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathi. Shua Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako unapenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona. Wawa kusema fungani milango anakuja. Opana nipe pesa, watoto wana njaa, napenda kutangatanga. Hau mundu ndenda kuga meri hau tangatanga tacokia thutha nini hau hakutangatanga ri ako ari muru muno ri ina gwatiri fungeni milango anakuja.
pesa, watoto wana njaa, lakini mke wangu anapenda kutanga tanga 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 tanga. Ginya ukorerwo ni hau hangi we uri otanga tanga ira saudi tanga tanga na kurikia mageno tanga tanga. QDA nikio giathurite amethu ndagika no ri methu makiguaga gicama ngaita ungienda wone methu akieruha methu ni muhiru ungienda eruhe umwire UDA Leuli andu acio methu mheshimiwa wako le witu nyiri witauka gucia nungi wa Mucoba wa Mucoba ni wa Mucoba ndani mathiririe ndugu na UDA no riu ungienda kumenya riu mundu uria mamenanire wega na UDA auga this is not acceptable. My name is Rigathi Gachagua. Ungigwete riu Rigathi UDA ugiona kumurakaria ri yumwire oi UDA no mumenane hari kaundu Rigiji akindagira esi augaga this is the party yugana uraigua kaundu akindagira esi kama tamata ndakanyita katira igirite hakiri this government of conmen backward and we'll get this government out of governments. Harambe aliritago bwana nipe pesa super mazembe leule nituregete mugomo mugomo wa thukuru mugomo wa thukuru wa atiriri kwina thukuru witagwo Litien Boys Litien ri ni gwathukangirio indo muno icio ikihurwo party ya thukuru cio ikihia na riu aciarire ngirigano ni marire matumbe marutani na neo meoyaga mbica na magitwarithia bathi magikama ng'ombe na magikama makigeria matumbe marutani bathi ya thukuru igitwarwo ni murutwo na ni kuri murutwo wekire mitugo miuru wakorire nguo ya mwarimu akiharukia mutwe gakuo kanyinyi is it na ni akumithirio muno nginya ni aciari you see ni gaturu kawaganu ni gaturu kawaganu niko ni kiwona corporal punishment ni gananie ni kiageire riu kuhurwo ni mwarimu ucio nikihurwo ita muingi riu kiambe gikomio iboko haria atirwo ici ticia mugomo na riu andira kuhura githukuru achari wende akuhura ta mundu mwaganu gikomio iboko hau kiambe kihurwo riu litienire ni maracoka thukuru assessment ya damage ri irakuhiriria ciringi milioni 70 kuringana uria thukuru uroiga damage ya ni ya ciringi milioni 69 guturuma ithano milioni 69 na ngiri magana 500 iguru icio ni 70 riu kuguo ni ta ciringi milioni 70 damage iri ratarirwo kuhitukira assessment ya thukuru ucio ri ciana ngiri 1 na ingi magana 1,400 students. Yes. Na hari ciana icio ri ci ciothe ni iratuika nicio cikugayana garama uria ciagayanire ikihia uria thukuru agayanirwo kihia garama eno ya ciringi milioni o haguhi 70 yagayanwo gatagata wa ciana icio ri iratuika ciringi ngiri 49 na magana 699 kugu ni ta ciringi ngiri 49 na magana 7 kugu ni ta ciringi 50 tuciete niguo tuciete wegega kugu o mwana hari ciana icio ngiri 1 na magana 4 o mwana niguo acokeri arindo ciringi ngiri 100 we o mwana tio muciari tio muciari ni o mwana ndakwira tio muciari ni o mwana niki ni tondu no hari na likelihood ya muciari wina ciana igire thukuru ucio form 1 na form 4 form 1 na form 4 kana mahatha meri maraingiria form 1 me hamwe kana mari form 3 kana whichever level they are in harahitana kidogo muthuri na well wa mbere ni go sympathize na thukuru ucio ni tondu ni gikorigire tabu
vigikwo ni arutwo very regrettable ebere daya ni kwaga handabu gwikuranire kuri iguru muno gatagati-ini ka arutwo acio na no muhaka garama ya uthukangia ucio irihike kuhitukira means iria ciothe garama ĩyo ĩngĩrĩhĩka nĩgetha thukuru ũcio ũcoke mĩhang'o-inĩ yaguo ya gũthomithia. Let's assume irathi nĩ ngũ icio, let's assume domu nĩ hĩu, let's assume riko nĩ ithũkangie. For the school to function normally, no mũhaka indo icio ciambe icoke, infrastructure no mũhaka yambe icoke. However, ona gũkĩrĩ ũguo rĩ, ciana 1,400 in the spirit of fairness, ciana 1,400 itiacinire ciothe. Itiacinire kihoto kiugaga atiriri kuherithio uria mwihia. Uguo niguo basic policy ya kihoto. Mwihia aherithio. Ihetia riringane na mehia. Ihetia riringane na irihi. Na irihi oneho ihetia riringane na marihi. Mundu uragite kori ri akarihio ndegwa. Arihio kori kariku. Mundu uragire nguku ni arihio nguku yene. Arihio nguku akarihio ndegwa. No riu turendo ona gutuika ne tutingiuga thukuru cio ndo bataire kurihwo ri. Arutwo 1,400 matiathukirio the. As a matter of fact, ithuĩ mĩaka-inĩ itũ ya thukuru itoĩkana hinde gwacenjirie ri nĩ kwari na gakirikio kanini ka arutwo arĩa ithuĩ twaciumaga atiriri ona kũngĩgĩa waganu ũrĩkũ aya matingĩnyitanĩra na thukuru matirĩ hĩndĩ marĩkorwo waganu-inĩ ũcio mehona nĩ matongoragia YCS matongoragia CU kwanyu nĩ kwari icio nĩ kwari CU nĩ kwari CA nĩ atĩa Catholic Action Catholic Action. Arutwo Catholic mathiaga mwena wao na Protestant othe ri marathiĩ CU. Oneo inyu mureta CA Catholic Action na Christian Union. Ithu aitu metagwo YCS. YCS ni Young Catholics Society. Ithu tutingĩetirwo ũguo tondũ nĩ gwakĩrĩ andũ amwe Catholic makĩrĩ akũrũ wega marathoma cukuru itũ nĩ yarĩ ga problem nĩ yarĩ tha nyingĩ mũno nĩ amũkagĩra andũ akũrũ kidogo aingĩ ũngĩagomithirie thukuru ingĩ rĩ ũnine ta mĩaka ĩna ũke wĩyarie wega na uge nĩ ũribombete rĩ ore cukuru yacinĩte arutwo ore cukuru yacinĩte arutwo sorry to say akanda icio ciacinanĩte rĩ nĩ ciaikaikarire no yarĩ thukuru ĩmwe yeka wega mũno tene yarĩ thukuru ĩmwe yeka wega mũno kũu gĩtarũ gitũ tũikarĩte rĩ tũkĩona kanda cioka form 3 no nĩ cianyuaga thigara acie form 3 mwathani tu story tu mwema oya gĩogitĩri tondũ ndĩraria ndeto cia mũndũ ũrĩo arĩ ũrĩa ithe wa mũndũ arĩ aremenya ya gĩtundu rĩu rĩ marika-inĩ cia ya gĩtundu na ciarĩ njaganu rĩu thukuru witũ no mari kĩgeranio gĩoka ngai kũhĩtũka ngai tũnyoi kandi ya kwĩ namba ĩmwe ũyũ ũngĩ igĩrĩ mani ciĩrĩ ciĩna ĩ njega no mũndũ ũrĩa wa thukuru ĩno itũ wa kĩmerera nĩ aronekera cini rĩu rĩ in the spirit of fairness kuimpose garama ya ciringi 50 o harĩ mũrutwo rĩ tũgũkaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ cliques cia arutwo arĩa moĩkaine they are too holy na nĩ no ũkore imũndũ ta 200 rĩ out of 1,400 rĩ nĩcio ciarutire kawĩra kau cigĩthiĩ mwena ũrĩa ikĩhũra form 4 na mahiga igĩũka haha ikĩhũra labu nocio ciathire kwa arutani nocio ciathire kũ na nocio ciatwarithagia mbathi na igakama andũ aya 200 koguo rĩ that is one
in the spirit of fairness aciari othe matingĩigĩrwo ngarama ya ciringi 50 tũtingĩhota kugũkithia thukuru ũcio, but we would want ministry ya gĩthomo hĩndĩ ya gũtua kũrora maũndũ mangĩ ĩgathiaga beyond muonere wa thukuru na atĩrĩrĩ set that aside kũringana na ngarama ya mũtũrĩre harĩ ĩrĩ ndagĩka ĩno as we speak aciari ko matwarĩrĩria ngarama ya ciringi 50 igũrũ rĩ you'll condemn some children arĩa ona marĩ very innocent harĩ gũtigana na gĩthomo kũrĩ mwana ũrĩa ũrauga nĩ atĩrĩrĩ kwĩ mwana ũta participate na kwao mũciĩ rĩ gũtirĩ mbeca no atigire thukuru rĩu no atigire thukuru. Let's take for instance Wairimũ rĩu wakwa nĩ thukuru kwa Wairimũ kũrĩa thomaga play group ndagĩka ĩno rĩ ingĩigua ciana nĩ irahũrire icicio na nĩ ciracinire riko na nĩ cirahũrire nginya mwarimũ na nĩgetha ciana icio icoke thĩinĩ wa thukuru nĩ irendwo ciringi 50 rĩ ingĩopti atige thukuru tondũ rĩrĩ kario kanini gathiage rũru ranyita same case applies ciringi 50 urute ku yule ciana andũ aigana mena 50 thaa ici ati mundu wa kawaida ogwo ati acokanĩrĩirie agacokanĩrĩria 50 agacokanĩrĩria ati ire haha ati riu no cio tu gota gukomba andu anyu uguruke angĩkorwo mwana ucio nyina wao ndarĩ na ũhoti na mwana ucio nĩ mwaganu o ati nĩ ũmwe wa arĩa mahũraga thukuru na gũcina na kũrĩa na kũruga kwa arimũ na gũtwarithia mbathi then he probably doesn't deserve ona gĩthomo kiu arathoma ona gũkorwo thukuru ĩyo no anyita doesn't kugu probably no twagĩona kũmũiguĩrĩra tha ũcio tũtingĩmũiguĩra no ti nyingĩ ũcio no tũtigane nake tu nĩ kĩmaramari but mwana kwao kwĩna mathĩna o maingĩ ta ũrĩa bũrũri ũhana tondũ generally bũrũri ũyũ rĩ korwo bũrũri ũyũ nĩ mũndũ rĩ ranji ndarĩaga korwo bũrũri ũyũ nĩ mũndũ ranji nĩ askipaga hĩndĩ cio njũgũno na Ngai nĩ wa matha maingĩ atĩ aratũhe mbura January to January tukona gĩa kũrĩa makonĩrĩria gũkoragwo gũtarĩ materere harĩa tũngĩhinyĩrĩirio for that reason no twende mũno makĩria kũngĩhotekeka system itũ ya gĩthomo ya bũrũri ũyũ rĩ because this is not a new conversation it is a conversation that has been going on for a very long time tondũ ithuĩ tũgĩthoma no gwa kĩgoma kuo reke ihera rĩthame cianda-inĩ cia mũciari rĩgwe cianda-inĩ cia mwana cia mũrutwo na thukuru ũcio kũngĩkinya atĩ aciari acio matingĩona ciringi 50 rĩ ũcenjio ta rũcio andũ acio marengerwo ngarama marĩhio ciringi 10,000 ũthondekwo infrastructure iria citahutainie na toro kũu thukuru ĩyo mũndũ ainũkage kwao mũndũ nĩ athiĩ kwao nĩ etherwo tigiti and it is ndĩreciria atĩ ona mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ona nĩtwĩrĩgĩte kwaria ũhoro ũcio haha mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ciana itikomaga thukuru gũkũ kwa andũ airũ nĩ kuo andũ makomagia ciana thukuru kengwĩre njũgũna tarĩu kĩagĩte handabu kĩgathi gũtwarithia mbathi ya thukuru na kũruga kwa mwarimũ na what have you rĩ do you mean ndĩkĩbatiĩ gũsubjectivia ciana iria ingĩ ciothe kengwĩre njũgũna aciari arĩa angĩ othe ciringi 50 let me tell you the worst scenario worst scenario ĩgũkorwo ĩrĩ niĩ nawe niĩ nĩ nda participate ona nĩ niĩ ndarĩ ndereba wa mbathi ĩyo na niĩ nĩ niĩ ndamundirie ndetio 50 we nawe wetio 50 ati gutire kahera kari iguru wa niĩ mwaganu twaherithia aciari aitũ othe o ũndũ ũmwe niĩ nĩ njagĩrĩire yes nĩ tũkĩrĩhe ona kono 20,000 no nake ũrĩa mũcini rĩ akũrĩha o 30,000 tũcoke tũtindage nake o kĩrathi ati tutindage nake o hau na nginya athirĩkagie akĩnjĩraga ona kaba nawe ũngĩaire ona kaba ũngĩakĩrĩire matumbĩ ũrarĩhire 30 na ndĩrarĩhire 30 na wendwarĩire matumbĩ ma mwarimu ona ndũrĩa kwa mwarimu gũikarĩte ona twatwarire mbathi ona ndwaiguire mũrĩo wa gũtwarithia kĩbathi ũrarutire kĩ 30 ĩnaniĩ 30 rĩu tũtirĩ kĩrathi kĩmwe niĩ nĩ niĩ ndacinĩte kũrĩa no na indo icio njerũ mũrarehire ithe mũti ona mwakĩonire ngĩcina ona nĩ mũragĩbatara kwĩrwo mwakĩonire mwakĩrĩ ho mabiũ njũgũna tũngĩkorwo tũrĩikaraga kĩrathi nawe rĩu tũgakenaga kũu ũguo we niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndekirwo maũndũ mamwe nĩ makũbatara gũkorwo marĩ police case hau nĩho haraingĩra atĩrĩrĩ collective punishment is a collective injustice yes if you na system citũ cia gĩthomo rĩ rĩrĩa cirĩrio na tũgĩakaga infrastructure cia mathukuru rĩ
reke tuthondeke infrastructure cia irathi na iharo angĩkorwo irĩ na bata na laboratory na tũmaũndũ tũu tũngĩ tuothe o tiga gwa gũkoma. Tarĩu ngenia na twagĩrĩire kũnina na system ĩno ya CBC next year gũtikoywo boda. Hĩndĩ ĩno ũkũigua atĩ mũturi wa Mũirũ nĩ egũka thukuru gwitũ rĩ ari MC rĩ twĩngenia rĩ na nĩ tũkĩmũinĩra mũno mĩthĩrĩgo kũu rĩ ĩkũmũinĩra tondũ nĩ twamũthũngũthĩire nĩ twamwĩraga mũturi ndũke mĩthĩrĩgo egũka nĩkĩ abotige ati kalifo kau gathiaga atĩ nĩ tũrĩ surprise mũturi rĩmwe ukewĩhakĩte ũrĩa wĩhakĩte ũrĩ ngenia ũmĩnire nyĩmbo nyingĩ mũno twĩngenia mũturire ngwĩcia nĩ mwaka wa 2012 thereabout wiki ng'ima tutiathomire tũkĩharĩria gũkamũkĩra mũgeni hĩndĩ ĩno aroka rĩ aroka nĩgetha tũcenjie ngenia yume day ĩthiĩ boarding manyita only for it to be destroyed by these boys. No. Manyita na rĩ korwo infrastructure ĩyo twamĩethaga nĩgetha tũcenjie thukuru ũcio tũingaingĩhie irathi na laboratory mũingĩhie irathi mũndũ agathoma agathi kwa nyina one na laboratory na rĩrĩ na karumu ga science and technology. Yes. Mũkorwo na karumu kena science and technology kũu atĩ tũthomithie AI. Mwĩkagĩre research kũu na mũgathundũra kaũndũ na mũgagatwara field. Mũreka hara mbeo ya milioni 10 ya gwakĩra ciana kĩrathi kĩa boarding icoke icine. Ĩgoka gũitĩrĩrwo rũĩ. Na nĩguo aciari meimire. It is true. Ũreciria aciari nĩ marakoma. The time is now. CBC ĩno ĩkĩingĩra secondary ĩthiĩ andũ acio maũndũ akĩinũkaga kwao cukuru ciothe kuma national tondũ ona ndigwĩciria nĩ gũgĩkorwo na national gũtirĩ every school ĩkorwo ĩrĩ ndĩ kũngĩtuĩka ndĩ reke mũciari ĩbangage ũrĩa mwana akũinũka mũciĩ oneho tũcinire. Rĩu ningĩ reke tũgĩgũcokia kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Safaricom nĩ tondũ tũrakwĩra atĩ ajiulize kama ni ukweli ama ni kone. Nĩ tondũ ti rĩmwe kana merĩ hihi wanahũrĩrwo thimũ ũkĩrwo hihi nĩ wahotana kĩna raini yaku nĩ wĩikarĩte nayo ihinda rĩna arĩ rĩngĩ ũkerwo atĩ hihi mwana waku nĩ arwarĩire thukuru rĩrĩ rĩngĩ ningĩ ũkerwo atĩ ndũmĩrĩri nguhĩ ndũkae gũtũma namba-inĩ we ngĩtũma ĩno mũndũ ũcio agĩtanya korwo hihi he mũndũ gũtũmanagĩra nake mbeca nĩwe ũgũtũmĩra agũtunye mbeca ciaku. Rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte twambĩrĩrie kwĩyũria nĩ maĩ kana nĩ mĩkora. Jiulize kama ni ukweli ama ni kone. Hĩndĩ ĩno gwĩka ũguo nĩ wega ũmenye atĩ ndũkanae kũheana personal details ta marĩtwa marĩa maku marĩtwa maku mothe, namba ciaku cia gĩbandĩ, namba ciaku cia pini kũrĩ mũndũ ona ũmwe na makĩria andũ arĩa ũtoĩ. Ogo nĩ gũshare hihi angĩkorwo nĩ ũrĩbataraga ũteithio no wamũre mũndũ ũmwe thĩinĩ wa family ũrĩa ũngĩgũteithagia kũruta mbeca kũrĩha kĩndũ maũndũ twa mũhĩrĩga ũcio, no ti mũndũ wothe ũkũrĩ oima ũkamwĩhokera namba ciaku cia thiri. Toguo wika ndũkanae gũtũma na mbeca kũrĩ mũndũ nĩ tondũ nĩ arakwĩra atĩ nĩ ekwenda agũtũmĩre cie nyingaingĩ atĩ anga ũtũme 8,000 nĩgetha ũtũmĩrwo 51,000 maũndũ ũguo. Toguo wika ndũkae kũhutagia links iria mũndũ atũmagĩrwo atĩ anga bengi-na kana hihi supermarket-na anga nĩ raheana anga voucher anga atĩa ũgatũmĩrwo link ũkahutia. Icio maita maingĩ ikoragwo igĩka kaũndũ getagwo data mining. Wĩtheme ta kĩng'ũki kũhutagia links ũtaramenya kĩhumo gĩacio. Namba iria ciageria gũgũtunya nĩ wega ũcihũre riboti ũciribote kũhĩtũkĩra namba ya SMS ya 333 kana kũhĩtũkĩra M-Pesa ona kana My Safaricom app. Ũngĩkorwo atĩ nĩ wanatunywo kana wĩ mũtunye nĩ wega ũhũre riboti ĩyo ũmĩhũre kuri ceceni ya borithi. Nĩkĩo tũrakwĩra atĩ hĩndĩ ciothe tithagia ũkeyũria nĩ ukweli ama ni kone.
Finsco Africa nĩ maragwetera ndumo ya kũrugũria Vantage View Estate nĩ Jumamothi ya tarĩki 11 mweri wa 10 kũrĩa Vantage View Estate Juja o ndagĩka 6 kuma Juja taũni. Nĩ ũgoka ũkenerere kũhanda mĩtĩ ona tũgũcanjamũre na nyĩmbo mwaki tũgĩkũngũĩra Mazingira Day. Rwĩmbo rũkarigithio nĩ Steve Rogers, Kariuki wa Kĩarũtara, Wachira wa Karangatha, Lady Wanja, Kamande wa Kĩoi, Wahome wa Maingĩ na Peter Kĩgia. MC nĩ Ngoni wa Thũita na Kĩhenjo. Nyama choma nĩ kwa wĩingĩ tũgĩthikagĩrĩria nyĩmbo cia ngogoyo na country music. Ndũgetikĩre kũhĩtũkwo nĩ mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda kwa Vantage View Estate, where lifestyle meets investment, a product of Finsco Africa. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View Sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View Sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Arutwo erĩ nĩ makuĩte thutha wa kũmomokerwo nĩ nyũmba mwena wa Kayole gũkũ Nairobi. Ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ kũhinyĩrĩria thirikari ya Uganda irekereria Akenya erĩ arĩa merĩga kũnyitĩrwo mĩgwate bũrũri-inĩ ũcio. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũthĩ wa cikaro World Habitat Day thĩinĩ wa thĩ. Na waigua mani nginya Uganda mani ũtũirĩte mani. Nĩ kũmahoya tũramahoya. Twamũrĩra gĩtĩo. Ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ kũhinyĩrĩria thirikari ya Uganda irekereria Akenya erĩ arĩa merĩga kũnyitĩrwo mĩgwate bũrũri ũcio. Tukinyite kuhoya Uganda mani na Tanganyika mani no menye wina 50 ya Kenya mani wina hakuhĩ 8,000 cia Uganda, 500 ma Kenya munyua muri bogi Tanzania mukahuna. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Icenio rĩa thogori, tukimurika thogori na njĩra nyandandũku, uthereme biacara-inĩ yaku. Muthikĩrĩria wa ceceni yaku nawe Inoro FM nĩ ndakugeithia hamarĩtwa njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Nĩ ithaa rĩa gũcenia thogori na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩraumagara na ngathiĩ ngakora andũ marĩ mawĩra-inĩ mao. Nĩkĩo kũigua na gũkũ kũrĩ inegene-inĩ tondũ andũ nĩ merutanĩirie na magĩtua itua nĩ mekwarĩra nĩgetha rĩrĩ mũndũ akona harĩa angĩruta gĩake gĩa kũrĩa na harĩa angĩthomithĩria njiarwa na njiarwa ona kũngĩhotekeka igoka ona ituĩke agai a mawĩra marĩa tũrakorwo tũkĩruta. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ harĩ kawĩra kamwe kangenagia mũno, ndawĩta kawĩra ti kũhũthia nĩ tondũ nĩ wĩra ũgucagĩrĩria andũ aingĩ mũno, no nĩ wega ũmenyete na thĩiniĩ tondũ kaingĩ tũmenyaga maũndũ o haha igũrũ. Wĩra ũyũ wĩtagwo wa hawking.
na ũngĩenda kũmenya ũndũ nĩ kaba ũngĩũria arĩa mararuta wĩra ũcio. Ta rĩu kiumia gĩkĩ nĩngwenda tũtindĩkange wĩra ũyũ tũthome merĩ matatũ nĩgetha tũikare tũrĩ andũ marĩ na ũmenyo. Reke twambe tũcemanie na mũthuri wĩ haha wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno Wambũi wa Gĩthongo na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa gũcemania nawe. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani kana Njoroge Jam City rĩtwa rĩa njũĩkaine kuma mwena wa Naikuru harĩa ha Kĩhĩka. Yes. Njoroge Jam City nĩ gwĩka we na City matiũranagwo. Hau tũtiũranagwo mũno tondũ kũu nĩkuo ngĩthiaga ũhoro wa marketing ya indo ciakwa na nĩ ngũgĩkorwo ngĩmũtarangĩria mũno makĩria ma maũndũ marĩa ngoretwo ngĩka nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩgerera maũndũ ma biacara na cioneki cia biacara no yakĩambĩrĩirie harĩa thĩ tondũ ndakĩambĩrĩirie na tũmaũndũ tũnini ta twa hawking na nĩgetha mũno ũrĩa ũrathikĩrĩria kana ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ ndakae gũkua ngoro tondũ gũtirĩ handũ ũtangĩambĩrĩria bata wĩĩtĩkie we mwenyewe. Niĩ ndambire na kaũndũ kanini mũno na ndambĩrĩirie na ũhoro wa kwendia indo cia thoko. Ndambĩrĩirie kwendia indo ta nguo, ũhoro wĩgiĩ neti cia kũrũria na ihinda rĩrĩa ndorũragia neti nĩ ndonire atĩ mũndũ aingĩra field rĩ tiwe ũthiaga gũtwenderia andũ kĩrĩa atĩ we ũramenya. We a customer nĩo makwĩraga kĩrĩa marenda. Ta njĩra atĩrĩrĩ Njoroge, hawking ĩno ũmĩkĩte ihinda rĩigana atĩa? Kuma hau rĩu tũranjĩrĩria niĩ ndambĩrĩirie kuma ndarĩkia cukuru. Rĩu niĩ ndiagĩte gũkorwo ndĩna experience ya kuma mĩaka nginya 20 na in fact challenges iria ngereire na nĩ kũrĩ o success thĩinĩ wa maũndũ maya mothe no ngerie gũtarĩria mũthikĩrĩria wakwa na ndĩmũtarĩrie wega nĩgetha andũ aingĩ matigakue ngoro arĩa mena na kũu. Tondũ thaa ici mũndũ nĩ arakinya handũ wĩna gĩthomo no gũtirĩ wĩra no wĩra wa hawking nĩ ta wĩtĩkagĩra andũ aingĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ? Ũguo nĩguo kũrĩ tondũ gũtirĩ wĩra raithi mũndũ wothe wĩrutanagĩria nĩ tondũ ũngiumĩra harĩa ona ũthiĩ harĩa thoko ona kũndũ ta gũkũ Gĩkomba arĩa makoragwo Nairobi arĩa makoragwo Naikuru nĩ kũrĩ thoko ciĩna kũu ũguo kũrĩa gũtumagĩrwo mĩrigo ona nĩ ũgũkora andũ acio makoragwo me so encouraging tondũ nĩ ũgũkora he nguo ciatumũrwo ũgathiĩ ũguo ũkahũra kamera. Nĩ kũrĩ maugaga kamera number 1 nĩ kũrĩ megũka makĩoe cia kerĩ nĩ kũrĩ marĩũka mabagie na rĩu ũguo ndingiuga kana ndare mũndũ wothe ũrathikĩrĩria harĩa hothe arĩ ndũkanemene nĩ tondũ ingĩra thoko ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na nĩ ũkuona kĩrĩa kĩrendio oya tũindo tu na wambĩrĩrie gũthiĩ. Njoroge, kwĩ mũndũ ũngĩremwo nĩ kũruta wĩra wa hawking? Gũtirĩ mũndũ ũngĩremwo nĩ kũruta wĩra wa hawking no aũmenire tu tondũ just atĩ andũ nĩ maugaga hawk ati nĩ andũ me level ya thĩ no ma na Kyoto andũ nĩ maumĩte kuma level ya thĩ magakinya handũ nginya nĩ o mũthĩ ũyũ maigĩte nginya duka cia wholesale. Andũ acio ũngĩrora history yao maumire thĩinĩ wa tũmaũndũ tũnini mũno. Na tũrĩ oho challenge yaku ya mbere rĩ yarĩ ĩrĩkũ? Areke tuge challenge yakwa ya mbere yarĩ rĩrĩ nĩ ndoya tũindo tũtũ ũrathiĩ ũgakora mũndũ ũteharĩirie kũgũra mamĩtaga impulse buying na rĩu rĩ no nginya ũrũgamie mũndũ tondũ ndũkĩrĩ na gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ na no nginya ũng'eng'ane nake biũ nĩgetha rĩu rĩ ciringi ĩyo kabati-inĩ kana mũhuko-inĩ wake ĩkĩhote kuma. Bata we ũkorwo wĩ positive. Niĩ challenge ya ndonire ya mbere nĩ kũrũgamia mũndũ akĩnjũria atĩrĩrĩ wona nĩ wĩra itarĩ naguo wa kũruta nĩgetha ũrũgamie ũguo kana ndũramenya kũrĩa ngũthiaga no mau mothe matiamakirie Wambũi tondũ ndonire atĩrĩrĩ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ingĩhota na ndirĩ na otherwise na no nginya ndĩmũrũgamie tu. Mũthikĩrĩria nĩ njũĩ ona yo nahota gũcemania na mũndũ wa kũrũgamia ma nĩ twana aracarĩria na nĩ wĩra araruta no ũguo nĩguo ekaga. Rĩu reke twambe twĩkĩrĩre gakomo hau mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na Njoroge tondũ nĩ njũĩ nĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩthoma wĩra-inĩ ũyũ wĩgiĩ hawking ũkĩoneka nĩ wa kũhũthio nĩ maitho no ritho rĩiraga kĩndũ rĩtangĩnina. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Wambũi wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũri tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Nyoni cia rĩera-inĩ ũgacie
na gĩa kũnyua ona mahiũ marĩa makoragwo nyeki-inĩ ũmoĩ mothe na marĩtwa mamo wĩhokeku ona ũhoro ũrĩa wa ma ũtũire ciĩhumbĩte ta nguo mũmathĩri nĩ kũrĩa na gĩa kũnyua mũnyamwĩ ũyũ wakwa na muoyo Tago Charles King'ori rũrũ ĩtagwo wĩ ngai oneho I song King'ori rĩ rĩmwe gatagatĩ ka andũ arĩa marĩ mĩgambo ĩrĩa unique ndũngĩmũhĩtania na mũndũ ũngĩ na mũndũ ũngĩ rwĩmbo rwake no ũriuga nĩwe it is true nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Nelson Maina wa Elgon Kenya bwana anasema nyamuna gani amesema kusabahi anayekũgeithĩtio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Charles mũndũ gwĩtwo Jo Dr. Kiongo Gacoka Kiongo geithĩtio nĩ Gacathi makanika kũrĩa gwĩtagwo Ruby cia flyover geithĩtio nĩ Steve Guadaro geithĩtio nĩ Wakamano geithĩtio nĩ Njoroge Trocadero geithĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo wa Werũ wa Umoja Serious twari nake ira by the way twĩ handũ twari nake gĩathĩ-inĩ kĩa Rũkũ njĩra kũgeithie mũno ndageithĩka na nĩ ũkũgeithĩtio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Bogua mamu wao rĩ mamu wetagwo wau Wajeri etagwo Jeri kana wau nyina wacege wakũrĩa gwĩtagwo Nyandũma nĩ biũ mũtumia ũgĩte ngumo mũno kĩmera gĩkĩ kuma mwanake wake agwa mĩtambo-inĩ oneho ũguo niĩ mũndũ njĩte ngũgeithie nĩ mũndũ gwĩtwo Njoro OCPD wa kũrĩa Baringo Njoro nĩ OCPD wa Baringo kana Baringo Baringo okay akajira ngugeithia mũno ndamugeithia OCPD nĩ OCPD horo munene na mwalimu John Kahiro na mwalimu Jagon ndageithia mwalimu Kahiro mwalimu Kahiro na mwalimu Jagon rĩu twĩ na ũndũ ũngĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ mũthuri ithuĩ tiga citũ no ngatho nyingĩ mũno kũrĩ we mũthikĩrĩria asante sana Ngai atũkinyanĩria rũciũ twĩ nawe o haha kĩũria mũthuri tũrainũka kũ ĩmwe kwĩ ndariri twathurire twathiĩ gwa atimia aitũ oneho na mũthikĩrĩria tigwara wega njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtimia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra have a good evening na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ twagũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro gĩe na mahinda mega rĩu nĩ mohoro na njĩra ndaya na Jeff Mũnga thutha ũcio mũkũmenyithio nĩ wa Mũirũ ũkĩgĩa na mahinda mega nĩ thaa ĩmwe mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inooro FM Instagram nĩ Inooro FM _official TikTok nĩ Inooro FM X nĩ @InooroKE YouTube nĩ Inooro FM Mũciĩ watu ginotana Inooro hwainĩ arutwo erĩ nĩ makuire thutha wa kũmomokerwo nĩ nyũmba mwena wa Kayole gũkũ mũciĩ wa Nairobi ikundi cia kũhũrana ihoto cia mũingĩ nĩ ihinyĩrĩirie thirikari Uganda erekererie a Kenya erĩ arĩa merĩga kũnyitwo mĩgwate bũrũri-inĩ ũcio na tabarĩra-inĩ ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka mũthĩ wa cikaro thĩinĩ wa thĩ. Next plot to the school ndio imebomoka, ikabomoka mara 6 ndio zimeangukia watoto wakioga mikono na wengine wakitoka kwa choo. Huenda ikawa hawa ndugu zetu hivi sasa wanazuiliwa katika vituo vya mateso kama vile na Lufenya kule Jinja.
ngari ici cia nyama cithio utuku niki citanyitagwo kahe kwi mundu hakagwo private hospital ya Kenyatta ni yetagia mbeca nyingi muno riu tutiangiahotire tondu aya kile giothe mari nakio nimendirie. Wiki hii tumepoteza watu wawili kutoka kwa kaunti yetu, Shujaa Kiama na Waziri Veronica. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa 1 na njira ithiranite. Arutwo eri a nathari ni makuire thutha wa kumomokerwo ni nyumba imwe thukuru-ini wa Emmanuel New Life mwena wa Kayole guku mucii wa Nairobi. Mutino ucio uhanikire mathaa-ini ma miaraho kuria mahiga mamomokire kuma nyumba-ini imwe iria riganitie na thukuru na irathi cia thukuru ucio na riera iguthiaga na mbere na gwakwo kuria makomeire ciana icio na ciakua. Maabitha ruhonge rwa githomo hamwe na atongoria a ciama cia arutani ni mekinyirie thukuru-ini ucio kwambika uthuthuria wigi kire gicungereire mutino ucio. Andu a itura makiuga ciana itanyiheire inya nicio igurarire hindi ya mutino ucio. Naitwa Nyambura Kamau, shalede wa hii area. Ya kwanza ni kupatia wazazi wale watoto wao wameumia pole, kwa sababu tumeweza kupata hiyo ajali ya watoto kuangukiwa na mawe. Watoto wanne ndio wameumia na tumeweza kuwakibisha hapa Uweso hospitali, lakini wakaonekana wanafaa kukibishwa kwa Mama Lucy. Kwa hivyo watoto wametransferiwa kwa Mama Lucy. So ni ukuta next plot to the school ndio imebomoka, ikabomoka mara 6 ndio zimeangukia watoto wakioga mikono na wengine wakitoka kwa choo. Ahuraniri a ihoto cia o mundu guku bururi-ini ni mahinyiririe thirikari ya bururi wa Uganda irekererie a Kenya eri arakwirikanaga manyitirwo migwate mucii-ini munene wa Kampala bururi-ini ucio wa Uganda muthi wa gatatu kiumia-ini igithiru na njira irikiriga. Eri acio Bob Njagi na Nicholas Oyo kwirikanaga manyitirwo migwate ni andu maekuagirwo gukorwo mari maabitha a borithi o Uganda na nginyagia riu matire mamenyekana kuria mahithitwo. Na toria mwandikitwo Joel Kimani wa Njuguna aratariria maabitha a borithi mucii-ini wa Kampala maugite matiui kuria eri acio mangikorwo mari. Ikundi cia gutetera ihoto cia umundu ni ciuritie thirikari ya Uganda iria itongoragio ni President Yoweri Kaguta Museveni gukorwo ikirekereria a Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyo aria manyitirwo migwate mucii-ini munene wa Uganda Kampala na gukinyiria riu matuikaine kuria mari thiku 6 thutha wao kunyitwo migwate. Ikundi cia Amnesty International na Vocal Africa cigite na giikaro na andiki a mohoro hamwe na andu a nyumba cia eri acio makiuria thirikari ya Uganda gukorwo ikiigiririka. Khalid Hussein ni murugamiriri wa Vocal Africa mari hamwe na murugamiriri wa kiama kia mawakili bururi-ini LSK. Huenda ikawa hawa ndugu zetu hivi sasa wanazuiliwa katika vituo vya mateso kama vile na Lufenya kule Jinja na kile kituo cha Chieftaincy Military Intelligence kule Mbuya mjini Kampala. Hivi vituo viwili vinajulikana kwa kuzuia watu kinyume na sheria, kutesa watu na vile kuwapoteza. Katika sheria za Afrika na za kimataifa yote yanashutumu tendo za utekaji nyara ya binadamu. Hii yote ni dhidi ya demokrasia, sheria na haki binadamu. Robert Ochieng uria ni muru wa nyina na Nicholas Oyo augite eri acio mathire bururi-ini wa Uganda guteithiriria muteti na muhuraniri wa giturwa kiao President Bobi Wine aking'ethanira na President wa ihinda-ini riri Yoweri Museveni uria onake arakorwo agitetera giturwa giake. Nicholas and Bob had traveled to Uganda on Monday the 29th September and subsequently were involved in a peaceful delegation within Uganda. They were last seen on transit to a scheduled meeting when their vehicle broke. They were accosted by the gunmen while they were attempting to repair the vehicle. Ikundi icio ciugite guthie na mbere na kugiriririo kwa eri acio bururi-ini wa Uganda ni mugaru wa watho na oho mugaru na wiguithanirio wa mabururi ma Afrika ya irathiro makiuria bururi wa Kenya kuhuthira njira cia kidiplomasia niguo gutigirira eri acio ni macokio bururi. Hatujui pale walipo wala hatuelewi hali yao ya usalama. Tunaendelea kuwa na wasiwasi mkubwa. Hawa ndugu zetu wawili wanaendelea kuzuiliwa
kinyume na sheria. Ona gukiri uguo ruhonge rwa borithi bũrũri-inĩ wa Uganda rugĩte tirwo rũrĩ na erĩ acio. Kituma Rucoke arĩ mwaria wa borithi wa Uganda. Kenyan activists who came to join in a rally in Uganda, and it is alleged that they disappeared. I am not briefed by police that they have them in our custody. I don't have any information to the effect that they are in police custody. If I had it, I would volunteer it here without any reservation. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Kanjũ ya magavana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yũrĩtie thirikari nene ĩtĩe itua rĩa igoti nene rĩa kũhotomia ũhũthĩri wa mũtambo wa thũgũrĩ cia thirikari kana e-procurement. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo Ahmed Abdullahi augĩte mũtambo ũcio nduonanetie umithio orona mũnini ũhũthĩri-inĩ waguo mũgarũ na ũrĩa minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ John Bandi akoretwo akiuga. Na ta ũrĩa Jathan Kamau aratarĩria, magavana acio ningĩ nĩ mokĩrĩire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na ngwatanĩro ya marigĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ makiuga nĩ iraingĩria ũteti rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Mĩeri mĩnini thutha wa ministry ya kĩgĩna gwatha thirikari cia kaunti hamwe na honge ciothe cia thirikari kũhũthagĩra mũtambo wa e-procurement kũgũraga indo kũhĩtũkĩra mũtaratara ũcio, kanjũ ya magavana nĩ mamũkĩrĩte watho wa igoti wa kũregana na kũrũmĩrĩra. Gavana Abdullahi arĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo augĩte kuma mũbango ũcio ũrehwo ndũkoretwo ũgĩkinyanĩria marĩhi ma indo iria marabatara magĩtungatĩra mũingĩ. I am not aware, and if any one county had been able to successfully from end to end procure even a pen on e-GPay from where I sit as chair of council, believe you or no, it hasn't happened. I'm yet to be told one, so I think it's been tried on the go. Nĩ morĩtie thirikari nene gũtĩa itua rĩa igoti thirikari cia kaunti kũhũthagĩra mbeca baribari kũrĩhĩra motungata marĩa marabatara. That we went to court and the court was very clear that the law has not been changed, that you can either procure electronically or manually. We should not be begging each other in this country to obey court orders. So that's the court order, and we are procuring, and life goes on. Minister Badi akoretwo akiuga mũtaratara ũyũ nĩ ũkũhinga mũitangi wa mbeca cia mũingĩ, agĩtĩtĩrithia no nginya ũrũmĩrĩrwo. Oh, it is not working. What? I am not going to buy that narrative. I know many people are frustrating this system. We are not going to allow it. Otherwise, you will not procure. Ihinda rĩu magavana nĩ macokete magokĩrĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ngwatanĩro ya arigitani ya KMPDU nĩ kũingĩria ũteti mũgomo wa arigitani kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ mateanĩirie riboti atĩ ciana 136 nĩ ikuĩte kaunti-inĩ ya kumana na mũgomo ũcio. The health function in Kiambu is functional. Kiambu has doctors in all its facilities and they are all on duty. We urge the Ministry of Health and KMPDU to stop politicizing health and leave the level of government with the mandate to run it. Marĩtie ũthuthuria wa gĩthurano gĩa kanjũ ĩyo kũrĩa gavana wa Wajir nĩwe Ahmed Abdullahi acagũrĩtwo rĩngĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo, mũnini wake Mutahi Kahiga arĩ we gavana wa Nyeri agacokio ta mũnini wake, huku nake mũthomi Njũkĩ wa Tharaka Nithi acagũrĩtwo ta mũhiũria wa Mũcharica. Ngeribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkũrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na tarĩki 6 mweri wa 10 mwaka ũkoragwo ũrĩ mũthĩ wa cikaro cia andũ thĩinĩ wa thĩ, kũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ mũthĩ ũcio woyagwo na ũritũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkũra na gĩkĩro kĩnene gwa cikaro cia mataũni-inĩ, mathĩna ma wagi wa nyũmba cia gũikara oro hamwe na mathĩna marĩa matũrigicĩirie. Na kĩmwe gĩacio na gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa kĩoneki kĩa bũrũri wa Kenya kĩa mwaka wa 2030 nĩ nyũmba njega cia kũigana na gũikarwo nĩ andũ ta ũrĩa kwagĩrĩire. Oro rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩaka nyũmba cia thogora wa thĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra a Kenya nĩ magĩa na nyũmba njagĩrĩru kana ciĩna ikĩro iria ciagĩrĩire cia kĩmabũrũri. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. The requirement is to build 250,000 houses. We are only building 50,000 houses every year. And of the 50,000 houses, only 2% are low-cost houses. Tariki 6 mweri wa 10 o mwaka nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra cikaro cia andũ na ihoto cia cikaro cia andũ. Gũkũ bũrũri-inĩ mũthĩ ũyũ ũkoragwo na ũritũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkũra kwa mĩciĩ mĩnene, mathĩna ma nyũmba cia gũikara, oro hamwe na mathĩna ma marĩa matũrigicĩirie. Mĩciĩ ta Nairobi, Mombasa, Kisumu na Eldoret ikoretwo igĩkũra na njĩra nene ona gũtuĩka
oneka gutiambikitwo mitaratara miega ya gutwarana na gukura guku thina uria ucungireirie kuongerereka kwa andu thiini wa icagi ta Kibera na Mathare. Muhatikano wa andu onaguo ni ucungireirie wagi wa indo cia bata ta mai, thitima na guthuka kwa maria maturigiceirie thiini wa cikaro cia andu. Kimwe gia kioneki gia bururi wa Kenya kia mwaka wa 2030 ni nyumba njega cia kuigana iria ihetwo ritwa affordable housing. Muthi uyu urongoragiriria mathina maria mariho hari gwaka nyumba njega cia andu guikara na bata wa kugia na mawatho ma kuhimbiria aria mari na marihi mathi. In Mukuru there are people living on the Wellies, there are people living on the riparian. So those are the people that we are actually starting to document so that they can be given first priority. Oho muthi uyu uroraga uhoro wa kuiganania wagiriru wa maria maturigiceirie oro hamwe na cikaro cia andu. Ona kuri uguo gucenjia kwa riera ni gukoretwo kuri na thina hari aikari a micii minene na njira ya kurehe urugari muingi oro hamwe na maria maturigiceirie na kwaraha kwa mai. Muthi uyu ukirongoreria waki wa nyumba uria utegukorwo ukihutia riera. Kenya ikoretwo na mathina ma migunda ya waki wa manyumba maya oro hamwe na ungumania wakini uyu thiini wa micii minene. Hamwe na uguo muthi uyu ukiendekithia mbeu njithi gwikuruhania na mibango ya waki na ucori wa nyumba cia guikara na thirikari gwikirira kunyitanira na muingi hari waki uyu oro hamwe na gukorwo na ndari cia uma cia gukura kwa andu micii-ini minene. Andu-ini ha Inoro FM ni njitagwo Francis Madi. Ndeto yo ya cikaro niyo tukumurika thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa muthi na no twende nawe na itemi riria ukunyita ni tondu ni tukoretwo tukiona thirikari giaka nyumba cia thogora wa thi guku bururi-ini na no tukoretwo tukiona andu angi magitharirio nyumba ciao muno makiria guku muci wa Nairobi makahamurithio muno makiria ra maikaraga hakuhi na njui na mahamurithio thirikari ikauga ni irenda gwaka nyumba cia thogora wa thi. No twende kumenya hihi kana waki wa manyumba niyo priority iria njega thirikari ibatie kuhimbiria na hihi inyui muri ta Kenya ni muikaraga nyumba cina ikiro iria ciagireire nigetha thirikari ndigakorwo igikigwa ina murigo munene wa kugeria kumuthondekera cikaro na hihi ni itemirire ko thirikari hihi ingitama gutigirira ni yanina icagi cia guku muci wa Nairobi na mataoni-ini maria mangi nigetha andu acio maikaraga icagi-ini icio itari na maundu ma bata ta cioro na mai makahota kuona ni maramukira indo icio na magaikara nyumba theru na njega cina ikiro cia kimabũrũri. Twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ tũkũhe mweke gũtũhe mawoni maku ona mendekithia marĩa hihi ũngĩenda kũheana kũrĩ thirikari. Tuhukira ciĩgiĩ ũteti na ma-MCA erĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Embu arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo nĩ mandĩkĩte marũa ma gũtiga wĩra nĩguo mahote kũhũranĩra gĩturwa kĩu. Na spika wa mbunge ya kaunti ĩyo nĩ erĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra iturwa icio gũkorwo irĩ ũtheri thutha wa njumbe acio Dan Kandibwe wa wodi ya Evurori na mũrunawe wa Mũminje Newton Karish gũtiga wĩra. Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Ngothiria nguo wangera wane mwandike wangebuta ngiumagara nebokete ngai wanjiru tegetheru ni MC wa Mũminje Newton Kariuki harikia kunengerana marua make mbunge ya kaunti ya Embu na gutiganiria giturwa giki ni gukwambiria kampeni ciake cia kwambiria kuvurana giturwa kia mbunge wa mbere North. Kuna mbunge la Embu nilikuwa nimekuja hapa kufanya mipango ya mwisho, manake lazima tufanye resignation, lazima tufanye clearance, ndio kwa sababu nomination tunafanya on Wednesday this week and hizo vitu tunatafuta leo ni some of the requirements in the checklist. Kariuki uria uthuritwo maita mathatu aete MC wa Mũminje arauga ni uvotete kuthoma maundu mengi mariru makumuvotia utuika mbunge wa mbere North. Tangu 2013 ndio nilichaguliwa mara yangu ya kwanza na nimetumikia watu wa Mũminje for almost 2.5 terms, manake hii ilikuwa term yangu ya tatu. Kuna wa uguo Kariuki akiuria arugamiri awandi aria engi atiga thiini wa mbunge ya kaunti ya Embu kuthi na mkwa makirugama na ivoto cia mwingi wa kaunti ya Embu kuona wanake nuguo muno toreguo agukua na kuvira thiini wa mbunge ya kivururi. Na mimi ningetaka kuambia wenzangu wasimamia watu kabisa kwa moyo na kusimamia kwa haki. Kama wewe unataka kusema yes kwa jambo lolote, sema yes pale pahali yes inatakikana. Kariuki wavo akiuga ang'ethaniri ake mathiete kwa
makienderia mwingi wa mbele North guoya ati ni makaya kura na kuga no ukawa mavota. Na sisi tuko tayari kumenyana na hao watu. Sisi hatuogopi serikali, manake pia nasikia wakisema wataiba, sijui nini wataiba. Sisi tunasema ati tutaiba, lakini tuko na imani na IMPC, manake hii ndio uchaguzi yao ya kwanza. Not wanakona ewa Karukinu othieto kwa kiuria mwingi wa mbele North kwiga thayo na urumwe makiria vinga ya campaign eno ethiete na mbere niondu wagetirwa kia mbele North. Sasa ningetaka kuwauliza hata wale wenzangu tunashindana na wao, tundumishe amani kabisa this by election, na hata wafuasi wetu wandumishe amani kabisa kwa hii by election. Hakuna maana ya kupigana haitaongezea kura. Sijui hata enda kwa boxi, sijui tutaipa, sijui tutafanya nini. Hiyo yote ni business. Kwa hivyo mimi ningetaka kuwauliza tutii hata sheria zile ziko. Kariokina murunawe wa Evurori Duncan Mbowe ni marikitie kunengana na maatathi mao kuri speaker magutigania itua ciao na uguru mevaretie campaign cia kuthie kurega gitua kia mbere North. Enge reportera kuma mbunge ya county ya Embu Mbitagu Anthony Ndwiga. Kuma Embu tukire makinya maigana ona tuigire county ya Kirinyaga na governor wa county ya Kirinyaga Anne Mombi wa iguru ni acakaite ikuo cia maabitha eri a thirikari yake aria marakuire kiumia-ini kimwe. Maabitha acio ni minister wa githomo county-inio Veronica Waweru na abitha munene wa ruhonge rwa kung'ethanira na mogwati Shujaa John Kiama uria roikaine na njira nene ni undu wa mituki yake hari gutangikira mogwati ta mitino ya mwaki. Na Kiama kahurukio muthenya wa rucio gwake mwena wa Kirugoya. Waiguru akiuga ikuo cia maabitha acio eri ni igutha inene kuri thirikari yake. Wiki hii tumepoteza watu wawili kutoka kwa kaunti yetu. Kuna ndugu yetu ambaye alikuwa tunamuita Shujaa kwa kazi ya kuzima moto, anaitwa Kiama, na ni juzi tu pia alikuwa amepoteza bibi yake. Alafu sasa katika county executive ya Kirinyaga tumepoteza waziri wetu mmoja, Waziri Veronica. Hii wiki tu. Yale wengine yamenipa stress, sitawaambia kwa sababu nimeambia Mungu na Mungu ametuonekania, si ndio? Mimi nataka kuwaomba msimame, turogame. We take a moment of silence. Dakika tu moja kwa sababu ya hao ambao wametuacha, respect kwao, na tunaombea familia zao. Dakika moja. Na kwa kaunti ya Murang'a family imwe kuma itura ria Kandani wodi-ini ya Kahumbu mwena wa Kigumo riu irenda thibitari nene ya Kenyatta ruhonge rwa urigitani kiumbe ihinyiririo gwathikira watho wa igoti uria wathanite miri ya andu aku ndikae kurigagiririo mathibitari-ini. Na family yo ikitie ritana riu thutha wa mundu wa gukorwo arigiririo thibitari-ini yo ni undu wa marihi ma biro ya thibitari. Mwandikitwo Joseph Wachira nyamurikite makaya ma family yo. Miaka iri riu yerekeire guthira kuma riria Vieri na Wairimu wa Mwangi ahurukire thibitari-ini munene wa Kenyatta akirigitwo kuma o mweri-ini wa 11 mwaka wa 2023. Kui murutia gukukageria gukomba mundu rihagire na nginya tugakinya mwisho. Private hospital ya Kenyatta ni yetagia mbeca nyingi muno. Yoigire mbeca ici ciothe no nginya ikirio kana iriho ciothe na iriho rimwe ciothe. Riu tutiangiahotire tondu aya kiria giothe mari nakio ni mendirie aikaria guku wadi ya Kahumbu haha hetagwo Kandani no ni merutĩire na makaruta kiria giothe menakio na family ino ni hinyirikite tondu ni kindu no ngirora mucio wi haria. Andu a nyumba yake makiendia indo ciao na nginyagia gucangithia kuma kuri itura na andu a wendi mwega kuria mahotete kuona ciringi 700 hari thire wa milioni 1,700 iria metagio na uguo gutigia thire wa milioni 1 na makiria iria ithiete na mbere na gwitara kuma hindi yo. Ona marua mandikirwo ni mubunge wa Murang'a Betty Maina akiuria thibitari wa Kenyatta kurekereria mwiri ucio marauga matietikirirwo. Ni twacokire tukiremwo ni kuriha mbeca icio ingĩ tutire kindu tuithue tungiedia. Gukiri uguo nyumba ino ya Wairimu na ona andu aitura marehoya mundu wa kumateithia guthingatithio gwa itua ria igoti nene ria mweri muthiru riria riahitukirie ati ni mugaru na watho kuhingiriria mwiri ni undu wa marihi na kungiaga uguo kugia andu a wendi mwega makumateithia
gũteithia kuona mbeca iria irabatarĩkana. Ona thibitarĩ kona no mahutio metekire tumarekererie mwĩrĩ no tukene muno tondu haha mathani ma Ngai maratwira uria ukundanagia tumaĩ nake ni agakundio. Maigire moyaga mbeca kana taitu ithuĩ tũtirĩ na taitu mũgũnda witũ ndũrĩ na taitu. Maigire tutangĩrĩa mbeca ciothe nginya ciringi ya mũico no korwo nĩ 10 gũtirĩ hĩndĩ magatũnengere mu. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kandani Kigumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mohoro Kimurutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Atwarithia a baithikiri taũni-inĩ ya Thika nĩ matetete nĩ kuongerereka kwa nduthi na tukutuku iria cirakuua andũ mwena ũyũ, makiuga nĩ irakundĩria mieke yao ya gwĩthũkũmĩra. Juu hapo mbeleni kazi ilikuwa mzuri, sasa wakati tukutuku zilikuja na pikipiki hiyo wakati hazikuwa mingi sana. Sasa hiyo tulikuwa unatengeneza pesa mzuri, lakini venye pikipiki zilikuja na tuktuk zilipiga hii kazi yetu sana. Oho makiuga thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte, ũndũ ũrĩa ũratũma ona andũ arĩa makuaga na hau kabere maremwo nĩ gũkuo nĩ baithikiri. Afadhali maisha ya kitambo ilikuwa poa wakati wa uhuru, huwezi compare na saa hii. Kwa siku sasa tuseme 500, 400. Pia za baisikeli zimepanda. Haya makastoma wamereduce, na venye tulikuwa tunalipisha hapo mbeleni watu wanakataa hiyo bei. Ici nĩ Ndeto Kimurutio, Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgia. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Barabara yako mwena wa Makuta no gũthingagia mwena wa Ngurubani kwa ivinda nĩ thiĩte na mbere na gũthingo marima maria makoretwo marĩ na thĩna mũnene. Barabara no yana yathondekwa nĩ kũnina mĩtino ya barabara tondu twĩkĩte gũkoragwo na mĩtino ya barabara mavinda kwa mavinda, accident mavinda kwa mavinda, ona nĩ ũragĩte andũ aingĩ mũno. Rĩu ona yathondekwa nĩ tũgũteithĩka. Mũingĩ nĩ ugĩte marima mani makoretwo makĩreta mĩtino mĩingĩ thĩinĩ wa barabara ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu. Thondekwa ngĩmĩmenya nĩreta yumĩtio bare Makutano yũkĩte ũguo rĩu ya barisasi nĩguo mũno nĩroneka mũno makĩria njĩra ĩno ya Mwea nĩ ũndũ wa ngari makĩria cia mĩra, no ona yathondekwa nĩ kwagira. Ribotera Ndeto Kimurutio kuma barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ atongoria a kanitha oro ũndũ ũmwe na mũingĩ matũũra-inĩ kũnyita mbeũ njĩthĩ guoko nĩguo gũtigĩrĩra aingĩ matirarika mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thumu. Wakati umefika ambao kanisa ikumbuke kwamba hawa vijana ingawa ni walevi, washerati, waovu, ingawa wamefanya yale yote, tunataka kuwaonyesha upendo wa Yesu, wajue ya kwamba Yesu anawapenda. Unajua saa zingine tunawaachilia, tunasema achana na hao, tunaona ni kama wezi, lakini tujue kwamba ni watoto wa mtu, walisaliwa, Mungu anawapenda nasi tuwapende. Kwa hivyo church, we are inviting you to participate fully katika jina la Yesu. Amen. Katika haya maeneo yetu tumeshuhudia vifo na mambo maovu baribari, lakini tunaamini ya kwamba kupitia huu mkutano na yale maombi ambayo watafanywa katika uwanja huu kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari a wodi ya Kireita, Shao na Ndaragwa Central gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maracaka igũrũ wa wagu wa ũtungata, makĩũria na kũhinyĩrĩria atongoria arĩa mathurĩte gũcokereria na kũmahe ũtungata. Atongoria mathire kũ tondũ nĩ matũtiganĩire, rĩu metereire moke matũhenie na barabara na maĩ na thitima. Ũbadilisha barabara ici ciagĩre na gathũngũ kawĩra wakwa rĩ ũrĩkũ? Barabara ciothe Nyandarua gũtirĩ bara njega. Kare kaigwa thiri atia twagwĩcagire wake ani ũtonogetie rĩu waremwo nĩ wĩra uga nĩ waremwo. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu athiĩte na mbere gũkĩrĩrwo na nĩ kwaga kũmũrĩka na kinyi ũhũthĩri mũru wa mbeca thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Badilisha kwanja mbeca ici tu cia nathari nĩ twĩra kũrĩa ciarorire. Kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili.
macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Nĩ ngatho cia mwanyandĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũhunguria matũũra-inĩ, na rĩu nĩ mathaa mega ma kũrika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana mũthikĩrĩria. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Muthenya wa mũthĩ nĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa cikaro kana World Habitat Day, na nĩ mũthenya ũrĩa tũmũrĩkaga ũhoro wĩgiĩ cikaro na nĩ cikaro cia andũ. Na mũthenya ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo ũritũ mũno nĩ tondũ ũngĩcũthĩrĩria nĩ ũkuona nĩ gũkoragwo na thama nene mũno ya andũ makiuma icagi-inĩ magĩthiĩ mataũni-inĩ. Nĩ wĩtagwo rural urban migration. Andũ mauma icagi-inĩ mokaga taũni-inĩ, na nĩkĩo kuona kũrĩ na matũũra kana icagi cia mataũni-inĩ ta Kĩbĩra, Mathare, Majengo, Mũkuru kwa Njenga, nĩ tondũ andũ nĩ maumire kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ magĩũka gũkũ Nairobi gwetha wagĩrĩru. No na tondũ moka gwetha wagĩrĩru gũtirĩ na space ya kũhota kuma accommodate othe, nĩkĩo gakora nĩ macokanĩrĩra handũ hamwe, na maita maingĩ ũkoraga icagi ta icio ndagweta haha Kĩbĩra na Mathare, Mũkuru, Gĩthogoro na Kĩambiũ na kũrĩa kũngĩ, matũũra macio makoragwo na ikĩro cia ũtheru cirĩ thĩ mũno. Matũũra macio matikoragwo na cioro iria ciagĩrĩire, matikoragwo na maĩ ma kũnyua marĩa magĩrĩire, gũtikoragwo thitima, ũtambia wa thitima ũrĩa wagĩrĩire, ũguo ũgakora nginya ciĩko cia gũkua ũgitĩri ikoragwo irĩ nyingĩ mũno, na ũgakora marĩa matũrigicĩirie nĩ mathũkangagio na njĩra nene mũno nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ ũtei wa gĩko kana waste disposal kana waste management, nĩ tondũ twanaigua na okorwo nĩ gĩcagi ta Kĩbĩra wanaigua ndeto ciĩgiĩ flying toilet, atĩ nĩ tondũ gũtirĩ na cioro, andũ meteithagĩria mĩkebe-inĩ kana mĩnyore-inĩ magacoka magate, noguo marĩa matũrigicĩirie kana environment magatuĩka ma gũthũka na njĩra nene. Na nĩkĩo mũthenya ũyũ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo nĩgetha kũmũrĩka hihi na maũndũ marĩkũ mahotete gũkinyanĩrio harĩ gũthondeka cikaro njega cia mũingĩ, na nĩ marĩkũ marabatara gũkinyanĩrio. Na ũhoro wĩgiĩ cikaro njega ciagĩrĩire cia mũingĩ nĩ kĩmwe gĩa cioneki cia 2030 gũkũ bũrũri-inĩ kana Vision 2030 gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩambĩkĩte mũbango wa affordable housing kana nyũmba cia thogora wa thĩ. No nyũmba ici cia thogora wa thĩ angĩkorwo nĩ mawoni makwa ingĩũrio, cingĩamba iconcentrate mataũni-inĩ ta Nairobi, Naikuru, kũrĩa kũngĩ. Mataũni nĩ mothe marĩa mena icagi cia mataũni-inĩ ta icio ndagweta gũkũ Kĩbĩra tondũ na Mũkuru kwa Njenga na kwa Rubeni. Kũndũ kũu nĩkuo andũ matahotaga gũikara mĩtũrĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Wathiĩ taũni-inĩ nini ta cia kũrĩa gwitũ Nyandarua, cia kũrĩa Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ, nĩ gũkora andũ nĩ mahotaga gũikara mena space ya gũikara, mena nyũmba njega, tũnyũmba twega, onokorwo tũtirĩ na goro makomborithĩtio tũnyũmba twega. No gũkũ Nairobi tondũ ndakora nĩ ũndũ wa ũhoro wa rural urban migration, andũ aingĩ mokire gũkũ nacio resources iria ci gũkũ Nairobi nĩ nini mũno, na ũguo gũkũ nĩkuo nyũmba icio irabatarania mũno nĩgetha andũ acio makahota kuona maĩ matheru, makona cioro njega, makahota gũtambĩrio thitima wega. Ona twanaigua ngero nyingĩ cianahanĩka nĩ ũndũ wa andũ kũgeria gwĩtambĩria thitima na njĩra cia ngungo icagi-inĩ icio, tondũ kũndũ kũu nginya maabitha a Kenya Power matingĩhota kũingĩra, rĩrĩa kwagĩa mĩaki, ngari cia thima mwaki itihotaga kũingĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makoragwo makanĩrĩire. In fact ũngĩthiĩ na ndege ũrore icagi icio wĩ kũrĩa igũrũ wona tarĩ mabati mareketio thĩ kĩharo kĩa makilomita maingĩ mũno. So thirikari ĩngĩenda ĩbatiĩ yambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ icagi ta icio cia Kĩbĩra, Mathare, Majengo, Kĩambiũ na kũrĩa kũngĩ, nĩgetha andũ acio mahote gũikara nyũmba cina ikĩro iria ciagĩrĩire kĩmabũrũri. Na hwainĩ wa mũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aikaria gũkũ mũciĩ wa Nairobi arĩa nĩ amwe makoretwo
makigucani na thirikari ikienda kuhuthira migunda yao kana icunjĩ imwe cia migunda yao nigetha yake nyumba cia thogora wa thĩ. Aikaria ya no makoretwo makĩingatwo kuma hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, na president nĩerega kuga kũrĩa andũ acio maraingatwo thirikari ĩrenda yake nyumba cia thogora wa thĩ, no makauga migunda yao nĩ ĩrahahamwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, nĩ tondũ nyumba ici cirakwo igacoka kwenderio andũ, ti nyumba ciraheo andũ arĩa mena thĩna wa cikaro. Na hau niho maita maingĩ ngucanio iroka, tondũ ona niĩ twĩna Reverend Mũturi wa Mũirũ tũrĩ anyiti itemi harĩ waki wa nyumba ici, nĩ tondũ mũcara witũ nĩ ũrengagwo kĩa hinya, no tũtiũririo mawoni tũngĩenda nyumba icio ciĩkwo atĩa. Korwo nĩ mawoni makwa na hihi ma Reverend, tũngiuga nyumba icio ũngĩkorwo no nginya tũrengwo mbeca nĩ ciakwo, no ciheo andũ acio matehotete, nĩ matige kwenderio, tondũ finally ũngĩgathiũrũrũka ũguo wacoka gũkora nyumba icio ciarigia na andũ arĩa mena ũhoti. Tondũ wera mũndũ aume kĩbĩra handũ ararĩha nyumba 5,000 kana 2,000, ũcoke ũmwĩre ũrenda arĩha 6,000 o mweri kana 4,000, nĩgetha nyumba ĩyo eventually ĩgatuĩka yake. Na kũrĩ na mawatho maingĩ mara contradict kana marahĩngĩcana na marĩa mahũthĩkĩte gwaka nyumba icio, nĩ tondũ nyumba ici ciakĩtwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ, no ndĩarĩ savĩtwo ĩrĩ ya gwaka manyũmba, igacoka igakwo na mbeca cia mũingĩ. Ũguo hihi ndũĩ in future nĩkĩ gũgathiĩ, kana andũ acio ningĩ makenderi nyũmba ningĩ kwagĩe na ngahĩha mambi kũhamũrithio, na thirikari ĩngĩ ĩgoka ĩtuge nyũmba icio rĩu nĩ cia gũkomborithio, tondũ tuona nyũmba cia kanjũ igĩkomborithio gũkũ bũrũri-inĩ. Na ikĩo hwainĩ wa mũthenya tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ acio nĩgetha matwĩre hihi kĩrĩro kĩao na mawoni mao nĩ marĩkũ megũkorwo makĩaranĩria na mwandĩkĩtwo wa Inaina wa Kamũkwa. Ningĩ no tũkorwo tũkĩaranĩria na abithaa wa Habitat for Humanity rũhonge kĩũmbe rwĩgiĩ cikaro, nake gũkorwo akĩaranĩria na mwandĩkĩtwo Gĩthui wa Wairimũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Ĩndĩ mbere nene ngwamba kũmũrĩka ndũmĩrĩri ciaku cigana ũna nĩgetha thutha ũcio tũrike gũthikĩrĩria ageni aitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Na Mzee Mwangi Njogo arauga nĩ nginyagia ũngĩkorwo ũrĩ na mbeca nĩguo ũhote kũgĩa na gĩikaro kĩega. Hau ndingĩkarania nawe awa waria ma, nĩ tondũ mũndũ ũtarĩ na mbeca ndangĩhota kũgĩa na gĩikaro kĩega, nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ basic needs ikoragwo arĩ irio, shelter na ũhoro wa clothing, na rĩu nginya gĩthomo nĩ gĩbataraga gũkorwo kĩrĩ basic, no nginya mwana agakoragwo akĩheo maũndũ ta macio. Ũguo ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca, bare minimum, mbeca iria nini mũno ũbatiĩ gũkorwo nacio nĩ cia gũkorwo kĩ afford basic needs icio cia kĩrĩa ũrĩrĩa, kĩrĩa ũrĩhumba na kũrĩa ũrĩikara, na ningĩ ona gwĩthomithia mwana, tondũ gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ gĩtikoragwo gĩ gĩa bũrĩ, no nginya mũciari ũcoke mũhuko nĩgetha mwana waku athome, mũno makĩria gĩthomo kĩa preschool, tondũ mathukuru matikoragwo, thirikari ndĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire wega mathomo ma preschool. Ũguo aciari aingĩ mekoraga magĩtwara ciana ciao preschool cia private kũringa hihi na matũra marĩa maikaraga. No ũmũthĩ tinde tũyo tũramũrĩka ti ya gĩthomo, tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ cikaro. Ndũmĩrĩri ĩngĩ ndore cigana ũna. Hello, nyũmba icio irakwo nĩ thirikari, ngwĩcirararia ũhoro wa affordable housing, ibatiĩ kũnengerwo andũ arĩa matarĩ wĩikaro. Nĩ Kariuki Dubai kuma Kirinyaga, Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Hau nĩ ndanyitanĩra nawe pio 100% my brother. Haya, nĩ wega gũkũngũĩra waki wa manyũmba taũni-inĩ, no tũtirĩ twataũkwo nĩ ũrĩa gũgathiĩ mũthia-inĩ, no nĩ tũgweterera. Haya, ũcio nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco arauga matiũĩ kana Akenya matiũra gũgathiĩ mũthia-inĩ, rĩu no tũkĩũmbire gwetera. Njoroge Mtetezi kĩa Mũtũgũ, ũcio nĩ ngeithi aratũma nyũmba icio irakwo. Good. Kwamba utigana ndũmĩrĩri icio tondũ ndanaciatukana hanini na nĩ ũndũ wa mathaa-rĩ. Haya, watu wa Nairobi wakumbuke na nyumba nzuri ili wajifunie kuwa wa Kenya wazalendo. Nĩ Mũtheki wa Kĩanjata. Haya, Kenya be ndore ndũmĩrĩri ĩngĩ. Jeff Mugashi cikaro njega nĩ iria theru irĩ na maĩ, thukuru na thibitarĩ, nĩ nderebathagia kuma Kĩanjoya. Icio reke ciambe cigane. Ndĩrenda tũthiĩ mbere nene twambe tũthiĩ kũrĩ aikari aya a kũrĩa mwena wa Dagoretti na Kawangore na kũu, nĩgetha matwĩre hihi ngucanio ĩno makoretwo nayo na thirikari, mara nĩ marenda mĩgũnda yao yoywo gwakwo affordable housing, nao nĩ ma landlords mena nyũmba cio makĩte marakomborithia andũ, hihi ĩgũtĩmĩra kũ?
Karibu sana Wainaina wa Kamoko turehere aikari acio nigetha tuigue hihi makaya mao na mendekithia maria mangikorwo namo kuri thirikari. Ngatho cia mwanya muno Jeff Muga wa Waithera na ni matogo watariria umuthi ni muthi wa kimaburi wa kurora ciĩgiĩ uhoro wigaine na cikaro ni kuri na cikaro mwanya ni kuri na cikaro cia nyamu na ni kuri na cikaro cia andu. Umuthi ndenda tukorwo tukirongoreria uhoro wigaine na cikaro cia andu na ndikiri na munyaka ukorwo ngiunanira njugwa na aikari a guku muciĩ munene wa Nairobi ikihihi ugeithie muthikiriria wa Inoro FM na tũrĩa wĩtagwo atia na nĩ mathĩna marĩkũ meragerera thĩinĩ wa cikaro cianyu. Njĩtagwo Ruth Wangari na nyumĩte mwena wa Kangemi na Dagoretti. Mikarĩre gũtirĩ thĩna tondũ nyũmba iria twĩ nacio rĩ na nĩkuo mĩgũnda itũ rĩ nĩ tũhotaga kwĩyankĩra tũnyũmba tũrĩa ithuĩ enyewe na andũ arĩa kĩrathi gĩa thĩ mahotaga gũikara. Kĩrĩa ithuĩ tũkoragwo na thĩna nakĩo rĩ nĩ resources cia improve nyũmba citũ ciĩ mĩgũnda-inĩ itũ tondũ icio nyũmba nĩcio biacara itũ. Nĩ ngatho hihi nĩ muoroto ũrĩkũ thirikari naguo thĩinĩ wa kũmweheria thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu kana mĩgũnda-inĩ yanyu? Ũndũ wa mbere ũrĩa tũĩ marenda gwĩka gũkũ na nĩ matwĩrĩte kũringana na Nairobi River Commission rĩ marauga marenda gwaka nyũmba ici marenda gwaka rĩ marenda gwaka nyũmba cia kuma ngoroba 8 atĩ nĩgetha ciendio ta affordable houses. Kũu nĩ kuoya biacara itũ tondũ ona nyũmba ici cia affordable rĩ cirakwo mĩgũnda ya andũ na thirikari discussite na andu na njĩra ĩrĩkũ. Marĩtwa makwa yitagwo Stephen Ndungi, chairman wa Dagoretti wa landowners. Ũrĩa marenda rĩ tũkĩigua nĩ marenda gũthondeka affordable houses na rĩu ona buti iria tũrĩ cia rũĩ riparian rĩ nĩ 6 meters peke yake. No rĩu o marenda kuoya kuma rũĩ marenda kuoya 60 meters bandi ĩno na bandi ĩno ĩngĩ. Ũrĩa tũtangĩhota gwĩtĩkĩra na ningĩ mĩgũnda itũ nĩ mĩnini mũno koguo ona mangĩona 30 meters rĩ nĩ makũnina mũgũnda waku. Tũgiuka kũrĩ we hihi nĩ makinya marĩkũ mwete ma kĩwatho nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwathaitĩra ũikaro wanyu oro hamwe na andũ arĩa mũgĩikaraga nao? Ikinya rĩa mbere tuoe nĩ ũhoro wa gũthiĩ igoti-inĩ nĩ tondũ no nginyagia wambe ũthiĩ igoti-inĩ na nĩgetha after hau tũmenye ũrĩa ũgwĩka. Rĩu ningĩ nĩ tũthiĩte kwa NEMA, in fact ona mũthenya wa ũmũthĩ tuma gũtwara nyamũ cia kũregana na ũhoro ũcio na koguo na tuma andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ na twatiga twaneana marũa maitũ na twamasabu na kila kitu na kuo nĩguo ikinya tũkuĩte. Hihi gwakwo kwa nyũmba cia raithi nĩ rota gũkũrehe kĩhonia kĩa andũ arĩa matarĩ na cikaro kana arĩa marĩ na cikaro iria itakinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire? Aca kwanja bandi ya nakuru gwitũ Dagoretti na bandi ya Kangemi guothe rĩ affordable houses cikĩone tondũ ona ũrĩa thirikari ĩngĩratũhe mbeca ithuĩ ene mĩgũnda ithuĩ twĩyakĩre nyũmba tondũ rĩu rĩ ona mangĩongerera nyũmba ingĩ nĩ twakĩte nyũmba iria ciho iria andũ acio tũikara nao marona nĩ affordable harĩo. Koguo ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra atĩ nyũmba ciakwo mĩgũnda-inĩ itũ affordable houses. Woni wanyu wa mũico nĩ ũrĩkũ? Woni wakwa mũthia ũhoro wa affordable houses nyũmba citũ nĩcio affordable houses na nĩcio andũ othe mauma kũrĩa maumaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mokaga gũikara makĩrutĩra expatriates na andũ a thirikari wĩra. Nyũmba icio cia affordable kũringana nginya na ũrĩa cirakwo matingĩiganĩra. In fact ona mĩcara yao ndĩngĩmaigana kũgũra affordable houses. In short nĩ ane mĩgũnda marenda gũtunywo mĩgũnda yao kĩa hinya matekwĩrwo kũrĩa marathiĩ gũtwarwo nĩ thirikari. Nĩ kũ displacement na ihoya ritũ na rĩrĩa tũngĩhoya inene nĩ atĩrĩrĩ igoti inene rĩa thĩ rĩothe rĩtũgitĩre kuma possible eviction. Otogo wakĩigua Jeff Muga wa Waithera ũcio nĩguo woni wa aikari aya a mwena ũyũ wa Dagoretti na niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩongerera kana kũruta njĩtĩkĩria ngoro ngĩcokia mwaro kũrĩ we studio niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thengi mũno Wainaina wa Kamũkwa na aikari acio a gũkũ mũciĩ wa Nairobi marauga igoti rĩmagitĩre kuma forceful eviction na tũrehoka kĩhoto kĩao nĩ gĩgũthingatwo. Ndĩrenda kuoya thimũ igĩrĩ nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ kũrĩa kwĩ mwandĩki witũ Gĩthui wa Irimũ thimũ igĩrĩ kana ithatũ kũringana na ũrĩa mathaa megũtwĩtĩkĩria nĩgetha tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Hello. Yes. Kwĩrwo atĩa? Nĩwageithĩka? Niĩ ndageithĩka mũno. Na niĩ ngetokea inde gũkũ mwena wa maitho ithathatũ Bahati Nakuru County. Nĩguo my brother. Gwĩre gũkũ nĩ kwega biũ. Ndeto ĩno ya nyũmba cia raithi rĩ. Niĩ hakwa nĩ nyonaga nĩ njega. No nĩ hũthĩragwo na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Rĩu korwo nyũmba cia raithi no ciakwo mũndũ gwĩtwo Jeff rĩ. Andũ arĩa matarĩ na ũikaro na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩ na ũikaro nginya andũ arĩa makorirwo nĩ ngahĩha cia 2007 rĩ. Korwo nyũmba icio no ciakwo na tuone andũ acio magĩthiĩ na mbere na kũheo rĩ. Niĩ hau no nyone nĩ hegega. Ningĩ ũndũ ũngĩ thirikari ingĩenda ĩrore mũno rĩ. Akenya mararengwo magoti kĩa hinya.
thutha wa kũrengo magoti mau mũgacoka mũkenderio nyũmba icio goro tondũ rĩrĩa ũkũnjĩra atĩ thiĩ ngũre nyũmba ĩyo mirioni 3 rĩ na rĩngĩ niĩ mwene rĩngĩ harĩa njikaraga ngomboraga nyũmba ya 4,000 kana 5,000 rĩ nĩ kuona ndeto ĩyo nĩ gũkorwo ĩ nditũ mũno ũkĩringithania na mũndũ ũrĩa ũrerwo akombore Jeff. Koguo ndĩkiona kuga atĩrĩrĩ korwo nyũmba ici nĩ ciakwo na andũ menderio raithi tondũ andũ nĩ matinĩtio magoti ma gwaka nyũmba iria rĩ gũciria hau no hakorwo hakĩrĩ hegega mũno makĩria gĩa na ihinda rĩega nĩ kĩaiyo mairo 6 twĩyoni nĩ Jeff. Thengi mũno Kei tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello. Yes, Jeff. Kwerwo ta mũnene. Kubana atĩa brother? Ndina kaũru. Nĩ kari ũkĩtuba ikuma Kenya gakagio ĩ. Iyo ni wakwa nĩ kuga atĩrĩrĩ. Bana maicagi-inĩ. Nĩmo mabati gũkorwo makĩheo nyũmba ici cia affordable housing. Nĩgetha makorwo maicagi-inĩ tondũ Jeff nĩ ũramenya andũ arĩa maicagi-inĩ kanyũmba kamwe kangĩheo ũguo. Nyũmba ici ingĩ ciothe. Nĩ ũhoro wa ma. Ũguo andũ acio maicagi-inĩ nĩ mambĩre marutwo kũu icagi-inĩ. Mabeo nyũmba icio ona mũmeigue ta Kenya arĩa angĩ. Tari ndo tangaje uzine kari ukituba ikuma Kenya gakagio my brother. Toye vamwe mono. Asante sana my brother thimũ ĩngĩ ya mũico rĩu. Hello. Kwerwo atĩa? Good evening. Good evening to you. Nĩ ũngĩahingĩrĩrio Ben Gethu. Ũcio nĩ Ben Gethu kuma Tulimoro ĩ. Wa affordable house ni mũndũ gwĩtwo Jeff nyonaga atĩrĩrĩ. Thirikari nĩ gũtũhĩngĩca ĩkoraga gĩtũhĩngĩca. Tondũ nyũmba icio kuo nĩ cigwakwo na cianakwo. No finally rĩ wona hĩndĩ ya thirikari yarĩ ho rĩ kwĩ ministry yetagwo ministry ya housing yakaga manyũmba. Na finally nyũmba icio ciacokire kwĩyerwo nĩ itonga. Gũtirĩ mũthĩni ona ũmwe wahotire ku afford nyũmba icio rĩu ona ici cirakwo rĩ ndiramenya finally cikoyo nĩ itonga tu ici nĩ iria wĩiguaga kũigua mwere ciĩtaga ndĩa nyama. Tondũ bũrũri ũyũ watuĩkire rĩrĩ Jeff nĩguo otorĩa JM kari ũkiugaga atĩ nĩ bũrũri wa 10 millionaires and 10 million beggars. Athĩni magathiĩ na mbere gũthĩna na itonga cigathiĩ na mbere gũtonga. Asante sana. Thank you. Nĩ ũroro mũno tondũ no kũhũrithio maĩ na ndĩ tũrahũrithio nĩ Ben Gethu kuma Tulimoro. Asante sana. Haya tuthi kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu tũnyitane na Gĩthui wa Irimũ tũrehere abitha ũcio wa Habitat for Humanity nĩgetha nake tũigue hihi muonere wake wa ũhoro wĩgiĩ mũthĩ wa cikaro wahana atĩa. Thengiũ mũno na mũthenya wa mũthĩ tũkĩrora maũndũ megiĩ ũikaro ihinda inini tu nyuma itũra-inĩ rĩa Naibo Laikipia ya rũgongo kũrĩa mambura ma kaunti ya Laikipia ma mũthĩ wa ũikaro thĩ ng'ima magũtabanagĩrio na nĩngĩire na mweke wa kwaranĩria na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya rũhonge rwa Habitat for Humanity nĩwe Nixon Otieno na ĩno nĩyo Yuma Dereti itũ nake. Karibu sana kwa Inooro FM utueleze kulingana nawe watu kuhama kutoka mashinani hadi mijini kunaathiri vipi makazi mijini? The moment we find that housing becomes the basic need for every household and any family that has a very good living condition in the housing, then they also have improved livelihood. Na kama msimamizi wa shirika hili la Habitat for Humanity, tueleze mbona mkaamua kuyaangazia masuala ya makazi nchini, na isipokuwa kaunti hii yetu ya Laikipia ni wapi kwingine mna miradi hii ya ujenzi wa nyumba? Our programs have gone to 44 counties. We want to scale to all the 47 counties across Kenya, and even we want to look going beyond because we have had people across the border requesting us if we can extend the program to the neighboring country. We had the East African Assembly who are in Kenya, and they requested that if we can still do the same in their country. Asante sana na tunaendelea vyema, na ifikapo ni kukosa malazi, ni akina nani wanaathirika zaidi, na nyinyi kama shirika mnafanya jukumu lipi kuhakikisha kwamba hawa wanaoathirika zaidi wamepata afueni kidogo? Women are affected by a number of things which include climate, so then we put women in front as we try to educate on issues of climate. So we involve women in ensuring that issues of climate are being taken care of, and at Mama Doing Good we have a very ambitious program of also supporting the government of the day to ensure that we plant 500 million trees, and so far we have very good progress. So we have the program of food security and livelihood,
we do capacity build women and ensure that they also have foods in their home. And this one has been advanced through having kitchen gardens. Every family, we encourage that they have the kitchen garden, and we do a number of capacity building to our women. So far, the programs have really impacted to the communities, and we want to reach more. Una jambo lipi tukimalizia mswada wa leo? So what we just looking for is to have a very dignified life for all our women, not only the women, the youth, and by extension, the families and the country at large. So that is our objective at Mama Doing Good. Thank you. Thegi muno na toguo Nixon aratariria ni ati thina wa wagi wa nyumba ni munene bururi-ini nikio marita ruhonge maranyitanira na thirikari gutigirira ati muingi no waheo nyumba cia raithi na iria iramaheithia gitio. Na ruhonge ruru rwa Habitat for Humanity rukoretwo rugiakira andu nyumba iri na gitio, na ni andu aria mahinyirikiire muno ni ukia. Ndari ciao ikionania ati ni makite nyumba 130 ihinda-ini ria miaka 5 iria mithiru, na matanyita gwaka nyumba 1000 ihinda-ini ria miaka 10 yukite ari igiria-ini ria kuruta andu thina-ini wa uikaro uramanyararithia. Getu Githuo Wairimu gigucokeria mwaro uyu studio. Asante sana Githuo Wairimu na muthuri ucio, na Ngai arao marathima mari na gikundi kiu kana ruhonge ru nigetha mathi na mbere na kugacirithia miikarire ya andu. Ni ngatho kuri Wainaina wa Kamukwa, ngatho kuri Francis Madi, na ngatho kuri producer wa Kamuru na kwa Muhia wa Maina. Ngatho cia mwanya kuri muthikiriria wakwa, ni ngwendete na ngagutia muno. Tucemani na cia handa thaa 4 cia utuku ugena hwaini mwega. Njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgambo wa mũrĩmi.